Kaingĩ na kaingĩ mũthuri egũkua mũtumia no ũkoragwo ũgĩtigwo thĩna-inĩ. Thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya tabarĩra yũĩkaine ta kĩnyarirĩko kĩa atumia a ndigwa. Twamĩambĩrĩria harĩa kaũntĩ ya Nairobi, tũnguranie matũra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaũntĩ ya Kiambu, itũra rĩũĩkaine ta Kamahĩndu handũ hoĩkaine ta Gĩtangi-inĩ. Gĩtũmi kĩnene gĩa tũcera itũra rĩrĩ nĩ amu hena kĩrĩro kĩa mũtumia wa ndigwa ũkoretwo akĩrĩra tondũ kũrerĩkana atĩ mũtumia ũyũ nĩ gũkombora akomborete nyũmba. No ndeto cia kũmakania nĩ atĩ mũtumia ũyũ maikaranĩtie na mũthuri wake makĩria ma mĩaka 15. Mũthuri akua, father in law marageria kũmũingata nyũmba ĩrĩa makĩte na mũthuri wake. Niĩ ngĩgũtereba ngũririkanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi na ngũririkanie rĩngĩ ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũ-subscribe. Eroreri mũrĩega, niĩ njĩtagwo Rachel Wanjirũ, kana nyina wa Edwin, njikaraga itũra rĩrĩ rĩa Kagui ka Mahĩndũ. No rĩu niĩ gũciarwo gwakwa njiarĩirwo handũ hetagwo Ngecha, Thing'atĩ A. Kũu nĩkuo njiarĩirwo ngathomera. Aciari akwa makagũra mũgũnda Naikuru handũ hetagwo Ngĩmungũrũ. On the way rĩu hau naho ndagĩkorirwo ndĩ mũgima nĩ ũndũ ndĩ mũndũ ũrathiĩ wĩra. Rĩu mami kũu nĩo magĩikaraga. Hakĩ happen rĩu o ũguo ndĩ wĩra-inĩ ndaruta wĩra wa mũkawa, nĩho twamenyanire na mũthuri wakwa. Rĩu ngĩhika rĩu gũkũ Kagui, na nĩkuo tũkoretwo tũikaranĩtie nake kwa mahinda makwa. Rĩu gũkũ tũikaraga nĩ kũrĩa twagaĩirwo nĩ father in law, nake agaĩirwo nĩ guka, agaĩrwo we akĩendia nuthu akĩthiĩ akĩgũra Njoro nĩkuo aikaraga. My father in law wakwa aikaraga Njoro Gĩcobo, kũu nĩkuo aikaraga. Rĩu na ithuĩ tũkĩgaĩrwo gũkũ nĩkuo tũgĩtũrĩte. Rĩu ũrarĩ warĩ mũgũnda mũnene, rĩu baba okaga akendia kanini agathiĩ Njoro agaikaikara akarĩa. Rĩu nĩ ha happen wake wothe nĩ endia na rĩu nĩ atũtigĩra ũrĩa wĩ witũ na nĩ atũgaĩra. Na rĩu ũkĩgaĩrwo mũgũnda ũgĩkũyũ-inĩ nĩ kũrutagwo mbũri ya athuri, kũgaĩrwo kũheo mũgũnda na njohi, tũkĩruta icio. Na tũkĩanjia rĩu process ya title ya mũgũnda witũ. Rĩu yaumaga baba nĩgetha rĩu anine wake rĩ, he andũ endeirie atatũ. Rĩu akĩmenderia atatũ na rĩu witũ, rĩu akiuga title ciothe cigũkiuma cirĩ ciaumaga cirĩ inya. Ya acio atatũ endeirie na itũ, na gũgĩthiĩ o ũguo wega. Tũgĩikara mwaka o wa mbere, mũthuri wakwa nĩ arutĩte mbeca cia title nao aya atatũ matiraruta. Akamathita gwa cibũ rita rĩa mbere, matiraruta. Akamathita rĩngĩ marute mbia cia title nĩgetha mũgũnda ũgarũrwo, rĩu title ĩthomewe, matiraruta. Nĩ amathitire ihinda inene, makĩaga o kũruta. Rĩu hagĩkinya handũ kĩhinda gĩkĩ gĩa corona, ndirikanaga ndathecirwo cindano mũthenya ũcio ĩno ya kũ boost. Ndathecwo cindano rĩ, rĩu niĩ ngĩũka mũciĩ, ndamũtigaga mũciĩ endagia nduka na niĩ ngathiĩ wĩra. Rĩu ndamũtiga mũciĩ rĩ, niĩ ngĩũka rĩ, ngĩkora kawaida ciana nĩ ciumĩrire cukuru acitiga nduka-inĩ na akĩaumĩra kambĩ ya hau haitũ ĩtagwo Kamahĩndu. Athiĩ o ũguo ũrĩa maragia na athuri. Haya, athiĩ rĩ, agĩgĩcererwo, agĩcererwo biũ rĩu twĩ mũciĩ tũmwetereire ndarĩ arakinya. Gĩkinya thaa 2 cia ũtukũ ndĩramũhũrĩra thimũ ndaroya. Rĩu niĩ rĩ, ngĩkoma hau gĩtĩ-inĩ tũgĩikara oro ũguo na ciana. Ngĩona nĩ gwakinya thaa 5 na tũramũhũrĩra thimũ ndaroya. Niĩ ngĩthiĩ toro tondũ nĩ ndarĩagwo nĩ mũtwe. Ndathiĩ toro ciana ikĩmwetera nĩgetha irĩmũhingũrĩra mũrango. Nĩ kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ rĩ, ngiuga reke njũkĩre. Ngĩkora ndokĩte, ciana irĩ o gĩtĩ-inĩ na nginya itihingĩte mũrango. Niĩ rĩ, ngĩhinga mũrango ngĩra ciana ithiĩ toro tweterere baba wao no egũka. Nĩguo rĩu ũtukũ thaa 11 rĩ, niĩ ndokagĩrio nĩ mahoni ma nduthi na andũ kũnjũkĩria atĩ nyumĩre ngone kana nĩ mũthuri wakwa ũkuĩte. Niĩ ngĩtukanĩrwo tondũ rĩu ndarigirwo ngĩona ndionire kuma hau anga ngĩte fahamu. Rĩu nĩguo ndambatire rĩu hau ũguo o kahora o kahora ngĩmera nĩ mũgũthe mũno makĩnjĩra ti mũgũthe mũno ĩ ngĩkĩmera ona mũnjĩtire ĩ handũ ha mũngĩmũhaimbĩria ngari athiĩ thibitarĩ makĩnjĩra aca we nĩ twambate. Niĩ ndambata rĩ nĩguo ndakorire andũ me gĩtutu hau maihũire hau rĩu nĩ gũkĩire nĩ thinacara ũguo ũrona nĩ thaa ĩmwe ĩrorete. Niĩ ngĩrigwo rĩu rĩ nĩ nakũ nĩkĩ andũ handũ mamũtware thibitarĩ rĩ marũgamĩte oro hau atĩ nĩ borithi cietereirwo ngamoria nĩkĩ gĩtũmi tondũ rĩu ndiramenya. Ngĩnyitwo ngĩigwo gakona-inĩ hau ũguo mwena wa bara ngĩrwo we ikara haha. Nĩguo ndaiguire thigari cioka rĩ ngĩigua ngĩona ciatonya handũ thara-inĩ hĩ ngĩigua kwaugwo mbu nene niĩ ngĩthitũka ngĩmaka rĩu ngĩtukanĩrwo biũ tondũ rĩu hakiri ciakwa cigwĩciragia rĩu ona nĩ atĩ mũndũ agũtwarwo thibitarĩ. Niĩ ngĩaga kũrora ndaigua andũ mauga mbu hau ũguo next ngĩrora na kũngĩ ndikae kuona rĩu ũguo akĩgũthĩtwo ngĩrora na kũngĩ agĩikio rĩu ngari-inĩ niĩ ndoĩ atwarwo thibitarĩ. Rĩu ĩ ngĩnengerwo mũcumarĩ na thimũ yake ĩrĩa arĩ nayo na ngĩona ona ũrĩa ngũhũraga rĩ noguo nĩma na ndekuoyaga. Rĩu ndaneo mũcumarĩ rĩ ngĩrwo na hena title deed yaneanwo ĩ no yaneo mũthuri wa itũra tondũ tũtiagĩkuruhanĩte nao ngĩkiuga no wega ũcio no baba hatirĩ na thĩna. Rĩu niĩ ngĩhaimbio ngari ngĩrwo nyinũke ĩ a baba rĩ athuri a itũra rĩ nĩmekũmũtwara thibitarĩ. Ngĩkĩrwo ũrĩa wahenia akĩnjĩra thiĩ wĩharĩrie nĩgetha wĩharĩrie rĩ tũthiĩ thibitarĩ. Kumbe nĩ mocarĩ atwarwo na niĩ ndainũka. Nĩguo rĩu karũgano gokire gũkinyĩra atĩ rĩu mamũtwara mocarĩ rĩ kumbe mandĩkithirie ndararĩ na mũtumia nĩguo mũthuri wa itũra andĩkithirie. Andĩkithia ndararĩ na mũtumia rĩ na niĩ nona njũkire nderwo njikare mũciĩ rĩ ndiũĩ noguo kũrathiĩ na mbere koguo makĩmũtwara mocarĩ postmortem no mamwĩkithirie mamwĩkithia postmortem gũthiĩ kwa accident gũkũ Uplands makiuga bado ndararĩ na mũtumia makĩneo abstract niĩ ona maroka o magathiĩ magoka mũciĩ akanjĩra maũndũ no mega koguo niĩ hatirĩ ũndũ ndoĩ mũru. Rĩu tũikarĩte oro ũguo rĩ ngĩanjia kuona o tũcaĩni tũnini o tũnini no ngona ti ta twama tondũ nĩtwendanĩte na father in law. Rĩu ona postmortem na maũndũ mothe marathiĩ na father in law. Rĩu nĩguo hokire hĩndĩ hĩndĩ rĩu tũgĩũka o ũguo no hĩndĩ rĩu ya mathiko ngona tũũndũ tũtarĩ twega ngona rũgano nĩ twerwo tũbange rũgano ĩ ciana itikwandĩkithio. Hai ngĩmoria mwaga kwandĩkithia ciana nĩkĩ? Ĩ ciana tiga nacio gũtiandĩkithagio tondũ nĩmarona hakiri ciakwa nĩciatukanĩirwo ndiĩmenyaga. Ona in fact ndaroraga mũndũ tũtũranĩtie nake ngamũrora ngarigwo ndamuonete kũ. Hĩ ndiramenya hakiri ciakwa fahamu ciakwa nĩciambĩte cikora. Rĩu hĩndĩ rĩu rũgano rũgĩthondekwo ngĩanjia kuona tũcaĩni. Rĩu nderirwo nĩ mũrata wakwa nama document cia mũgũnda rĩ wĩnacio? Ngĩmera ĩ ndĩnacio. Makĩnjĩra ũrĩa tuona gũkũ kũhana ta amba ũcihithe. Niĩ ngĩhitha no ndonaga ũcio tarĩ kũngua ũrangua akĩnjĩra hithe na niĩ baba witũ nĩ mwega. Father in law tondũ twatũrĩte twĩ ndũgũ. Haya gũgĩũka o ũguo hĩndĩ ya mathiko baba akĩanjia rĩu icanjama akiuga anga gũkũ gũkũ nĩ gwake gũkũ ti kwa mũndũ. Mathiko kwarĩ na tũcanjama tũcanjama tũtamenyekanaga tũhana atĩa. Niĩ rĩu ndaikaraga o bedroom ngĩra Ngai ũi tũma tu mũthenya ũyũ maũndũ maya mathire o ũguo. Tũgĩgĩthikana o wega na gũkĩrĩka. Twathikana o wega na kwarĩka ona mocarĩ ndiramenya atĩ nĩ mwandĩkithie. Ndakinya hau ngĩrwo ĩhĩ reke tũkũrutĩre mwĩrĩ tondũ we ndũngĩhota kũwona na nĩma tondũ ona ithandũkũ rĩarehwo ndageririe kũhingũria maitho nyone ngĩremwo. Ngĩgeria ngĩnyitĩrĩrwo rĩu ngerie kũmũrora ndĩmuone nĩwe niĩ ngĩremwo biũ tondũ rĩu gĩkuũ kĩu ti ta ndirĩ nda experience gĩkuũ. Twaikara mathiko mathira nĩguo father in law anjĩrire njethe andũ aitũ ndĩmete na arata akwa othe he ũndũ arenda gũtwarĩria. He ngĩkĩmacaria after rĩu one month mathiko mathira magĩũka. Akĩndũmĩra 2,000 nduge irio ngĩruga wega. Arata akwa moka rĩ baba ngĩmwĩkĩrĩra tũtũmũra ndamũcabaga wega akiuga ndikwenda tiga kũnjĩkĩrĩra. Ngĩrigwo ĩ baba ngugaga aroka hakiri ciakwa ciũĩ baba oka kũnjĩra rĩu maũndũ nĩ mega rĩu gũkũ wĩikarage wega nĩtũgũkũnyitĩrĩra ũna tondũ twarĩ ndũgũ. Akĩnjĩra rĩu ngũgwĩtĩte Aya nĩ aciari aku na nĩ arata ngũgwĩtĩte nĩgetha ndĩmere ngwĩre ũndũ. Mũthuri akua mũndũ acokaga kwao na ciana ciake. Tondũ mũthuri akua mũndũ ndaikaraga kwa mũthuri rĩngĩ. Rĩu ngũkĩte gũkwĩra woe indo ciaku ciothe iria wĩriragĩria gũkũ na ndũkaigue thoni ũkue ciothe, o ciothe kwĩ mũthenya na ndũkamake ona andũ mekuga atĩa. Ũthiĩ rĩu kwanyu. Tondũ rĩu gũkũ waikara akorwo wanaigua ũrĩa andũ mekagwo ma TV-inĩ na ngathĩti-inĩ ũkaigua ciana nĩ cioragirwo na kĩ, gũkũ waikara maũndũ ta mau nĩmo megũgũkora. Rĩu ũndũ ũcio niĩ ndikwĩrĩgĩrĩire ningĩ tondũ njũĩ baba mwega Ngai. Ngĩmwĩra niĩ baba gũkũ ndingiuma, niĩ gũkũ ndingiuma tondũ ona korwo no kuma rĩ, no ngĩgĩthiĩ gwitũ ciana ici ngũhira kũ ngũrori kũ, tondũ ona baba ndangĩkĩhota kũndorera kana mami. Ngiuga ndauga ũguo. Hĩ, niĩ ngĩrigwo ngwĩka atĩa, ngĩmwĩra niĩ gũkũ already ndikuma ĩ, niĩ ngũikara gũkũ nĩmagĩre gaburi ka mũthuri wakwa na ka guka. Ngĩra ciana baba wao arĩ harĩa. Father-in-law akiuma na agĩthiĩ. Kumbe athiĩ ha cibũ, na cibũ hatirĩ ũndũ atoĩ. Ndageragia gũthiĩ ha cibũ na cibũ anyandĩkĩre marũa ma kuga atĩ ndĩ mũtumia wa mũciĩ ũyũ. Akauga ndanjũĩ. Hau harĩ haritũ tondũ maũndũ marakora maũndũ niĩ iterĩgĩrĩire, ona maũndũ itarĩ expect no mangore. Tũgĩtindĩkana oro ũguo, nĩguo arata manjĩrire rĩu we ũthiĩ mocarĩ ũmenye kana nĩ wandĩkithirio na ũmenye maũndũ maku makinyĩte ha. Niĩ gũthiĩ mocarĩ rĩ, hĩ, ngĩrwo permit rĩ ĩheagwo mũndũ ũmwe na nĩ yaheanirwo na ĩkĩheo wa baba wanyu na maugire gũkũ rĩ, makiuga ũyũ ndarĩ na mũtumia. Ngai, wũi, niĩ nginya ndiremenya nĩ arĩ, ngiuga Ngai, ngĩthiĩ ngĩhũra thimũ ngĩra cousin yakwa akĩnjĩra rĩu ũrĩa ũgwĩka, reke tũgũtũmĩre mbeca nĩgetha ũmenye rĩu ũrĩa ũgwĩka tondũ ona fare ndiakĩrĩ. Rĩu mũnyaka mwega mwene mocarĩ rĩ, na andũ a hau ũguo rĩ, nĩ manjũĩ tondũ maita maingĩ nyinaga mathiko-inĩ, so ndereba cia haci nĩ igũkĩmenya na nĩ aigana ũna. Rĩu nĩo mahũrĩire mwene mocarĩ thimũ makĩmwĩra ũcio nĩ mũini na nĩ tũmũĩ, nĩ aheo permit tondũ ũcio ararĩ mũthuri wake na father-in-law nĩ kũhenania. Koguo rĩu mwene mocarĩ nĩwe werire kairĩtu kau ka obici-inĩ kane permit naihenya, ngĩneo permit. Rĩu nĩho ndateithĩrĩirio nĩ andũ ngĩthiĩ ngĩgĩra death certificate immediately na ngĩgĩra, ndagĩra death certificate rĩ, ngĩrwo ta gerera Plan D kũrĩa rĩu thigari iria ciakuire mwĩrĩ wa mũthuri waku ũmenye gwathire atĩa. Ngĩgerera Plan D borithi ngĩkora ngĩkora mũthigari ũrĩa woire mwĩrĩ ũcio wetagwo Corporal Kago. Ngĩkĩmwĩra nĩ niĩ mũtumia wa ngĩkĩmũhe rũgano wega na ngĩkĩmwĩra nĩ niĩ mũtumia waku. Akĩnjĩra gũkũ kwerirwo gũtirĩ mwanake ũcio ndarĩ na mũtumia. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwĩrĩ wa mũthuri wakwa ũkĩoywo headman arĩ hau. Na headman witũ nĩ immediate neighbour yakwa. Mũthuri wa itũra rĩ, nĩ jirani na nĩo mokaga mangiuga atĩa ndararĩ na mũtumia na niĩ rĩ ndũrĩte mũciĩ ũyũ na tũgĩtũranĩtie nao tũtirĩ twahĩtania. Makĩnjĩra ũguo nĩguo kũrĩ. Baba wanyu andĩkithirie gũtirarĩ na mũtumia na makĩrĩ ona mũthuri wa itũra hau. Wũi, akĩnjĩra rĩu kĩrĩa ũgwĩka ũcarie wakiri mũtumia wa naihenya agũciragĩrĩre cira wa insurance. Hĩ, maũndũ mau makĩrĩ o maritũ tondũ rĩu watigwo kana nĩ ndĩrathiĩ kũu ciana nĩ irabatara kũrĩa na kũnyua. Hĩ, ngĩgĩcoka mũciĩ ngĩkĩra andũ ũrĩa gwagĩthiĩ na mbere tũkĩanjia process. Rĩu process ĩkĩambia rĩu baba akĩnjĩta gwa cibũ nĩ ndegete kuma. Ngĩthiĩ gwa cibũ rĩu ngĩkĩmwĩra ndetwo ngĩgĩthiĩ makiuga atĩ nĩ ndegete kuma kũu na kũu ti gwakwa. Nĩho rĩu cibũ amwĩrire watho ugĩte ndũngĩruta mũndũ gwake oro ũguo ona kaba we wethe o gacehemu ũngĩmũhe aikare. Akĩrutĩrwo rĩu watho ũcio akiuga rĩu basi akorwo nĩguo kũmũtinĩria ga 50 by 100 ka 50 by 100 kau rĩ ke handũ hatarĩ nyũmba yakwa tondũ ithuĩ twagaĩirwo already ĩka igĩrĩ twagaĩirwo na tũgĩaka rĩu nyũmba ciakwa nĩ itaganĩte koguo rĩu hau ndagaĩirwo na ti nyũmba-inĩ yakwa nĩ handũ itakĩte. Ngĩmera cama ona kaba tu mũhe nyũmba-inĩ yakwa harĩa njikaraga na hau hena irima rĩa maĩ we ndigũkũguo nĩndakũhe rũtha no ndũkandute nyũmba ĩno njakĩirwo tondũ ona ndingĩhota gwaka ciana ithano gwakĩra ũyũ ĩ nĩgũthomithia ĩ na nĩ hĩndĩ karĩa first born gakorirwo gagĩthiĩ form 1. Baba akiuga aca ũguo uga nĩ uga na nĩ ahĩtũkia. Na niĩ ngĩona rĩu handũ ha ruo rũrũ reke nyume niĩ ngĩmatiga makĩ discuss. Ngiuma oro ũguo niĩ ngĩkĩinũka. Ningĩ ngĩtwo rĩngĩ ngĩrwo nginya taito nĩ ndute ya kau ka 50 by 100. No rĩu ka 50 by 100 gaka ndaheo rĩ kanyitanĩte koete nuthu ya nyũmba yakwa na gacigo nuthu. Rĩu rĩ ti ka 50 by 100 ingĩoya ona njake tondũ kena mwena ke nyũmba ĩno rĩ nyũmba yakwa rĩ nĩ ĩhutĩtie ga 50 by 100 gaka. Makĩnjĩra ũndũ ũgwĩka rĩu nĩ wĩtĩkĩre twendie twendie guothe hamwe tũkũgaĩre mbeca cia ga 50 by 100 na ũkĩmenyaga na ũmenye ngũkũ nĩ yũmbũkaga ona ĩmbute. Ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ ndona ta tũtangĩiguithania na inyuĩ tondũ ndamũthaitha mũhe nyũmba-inĩ na cibũ na ũyũ ũkĩiguaga na nĩ mwarega. Ndametĩkĩria mendie guothe hamwe to harĩa marahe no hanyitanu na nyũmba rĩ ndingĩende matikohe ikaga igai rĩu nĩ hanyitanu na nyũmba nayo mũgũri rĩ ndangĩmomora nyũmba tondũ nĩ nyũmba njerũ. Akĩnjĩra okorwo ndũgwĩtĩkĩra ũguo rĩ rĩu kũu ume na ũthiĩ nĩ twakũhe warega koguo warega rĩ we ume ũthiĩ. Ngĩona rĩu niĩ rĩ niĩ nĩ ngũkua rĩu ngĩtigana tu no niĩ ngĩũka mũciĩ njikare wendi wa Ngai ona ndũraga hĩndĩ ciothe njugaga wendi wa Ngai nĩguo rĩu ndakorereirwo nĩ marũa maumĩte igoti-inĩ makiuga niĩ ndĩ mũkombori. Rĩu baba nĩ acenjia rũgano akiuga niĩ igoti rĩandĩhete marũa maugĩte ndĩ mũkombori na nĩ ndegeire nyũmba ya baba rĩu ndĩmũrĩhe hathara ya thara ndũrĩte nyendetie na mĩtĩ ĩthũkangĩtie ciothe ciataranagĩrio igoka mirioni ĩmwe. Rĩu kĩu nĩkĩo athitĩire igoti-inĩ. Ngai niĩ ngarigwo Ngai kana nĩ ndĩkũ sawa ngĩkĩoya tu ngĩgĩthiĩ igoti-inĩ rĩu mũthenya ũrĩa werĩtwo thiĩ ngĩthiĩ. Ndathiĩ niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndirĩ ndathiĩ igoti-inĩ na rĩu ka process gaka ũteaga arata oh andũ othe nĩ ma give up nginya mũtũrĩre waku. Ngĩthiĩ igoti-inĩ niĩ ndathire ngĩũria soldier atĩrĩrĩ mũndũ atonya gũkũ hambagia kũ? Ngĩmũria jaji anjĩta rĩ mũndũ etĩkaga atĩa? Ũndũ ũcio ndwarĩ mwega. Ngĩnjĩra mũndũ augaga yes wauna ndatindaga ngĩririkana ũndũ ũcio ndikariganĩrwo. Ndathiĩ rĩ hau rĩu kaobici gaka ka mbere ngĩũria airĩtu acio atĩrĩrĩ rĩu ona rĩu igoti gũthiaga kũ? Ngĩmera mathome maratathi maya manjĩre kũrĩa ngũtonya. Hau nĩho rĩu ndahĩngĩcĩirwo ngĩrwo we gũkũ ndũngĩtonya mũndũ acaragia wakiri. Mũri wakiri rĩ ona itangĩkĩmũ afford akĩnjĩra tũgũgwĩtĩra wakiri, wakiri ũrĩa tũgũgwĩtĩra rĩ nĩ egũgũteithĩrĩria. Niĩ ngĩkĩheo wakiri oro hau Juju ngĩrwo agĩtwo mũndũ akĩrwo we rĩ nĩwe wakiri teithia mũtumia ũyũ. Manjĩra ndeithie mũtumia ũyũ merwo mandeithie rĩ akĩnjĩra nyingĩre ngari tũgĩthiĩ nake akoragwo Nema House Gĩthũngũri. Ndathiĩ agĩthoma maratathi akĩnjĩra rũgano rũrũ rwaku nĩ rũritũ biũ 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 baba wanyu haha akinyĩte we kũu no ũkũingatwo. Akĩritũhia ngĩmũria wakiri ndĩ gwakwa mũciĩ mũthuri wakwa athikĩtwo hau ndereire ciana ciakwa hau ona ira cukuru nĩ aira arimũ no makiuge ona angĩkĩaga mũira wa kuga rĩ kaĩ igoti rĩrĩ rĩtangĩũka rĩrore nginya neighbour rĩmorie ĩ kana rĩthiĩ ona cukuru kĩrĩ confirm ĩ ingĩkorwo ndĩ mũkombori atĩa? Ningĩ rĩ ndĩ mũkombori nĩ rĩ ndanamũrĩha? Akĩnditũhĩria wakiri ũcio ũndũ rĩu ngũkĩruta mbeca nyone nĩ ũndũ mũritũ. Rĩu endaga anjĩraga no tũangirire kana nĩ ngamũtinĩria mũgũnda wakwa nuthu. Ngĩmũria Ngai, ngĩmwĩra niĩ reke thiĩ nĩ ngũka. Ngĩmenya rĩu haha ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩteithia. Ngĩinũka o kĩrĩa gĩkangora kĩngore. Ndainũka rĩ, ngĩreherwo marũa mangĩ mau marĩ niĩ ndioĩ ona ndayo niĩ ndirathoma ĩ, to rĩu ndĩramona ngaigua pressure yambatire na yakwa nĩ ĩkinyaga 200 ngĩ control. Koguo ndona marũa niĩ ndiathomaga. Rĩa kerĩ wakiri wa baba agĩũka nĩwe amarehire, akĩnjĩra ndakwĩra ũũ, gũkũ tũkũmomora na gũkũ nĩ ũgũthiĩ ndũgũtũgia. Ngĩmwĩra wakiri wĩ mwanake mũnini, njiguĩra tha, ndĩna ciana ici ta cirore. Mbere ya ciana ngĩciĩra gũkũ ci kwenyu na gũkũ nĩ mũkuma mũthiĩ. Ngĩmwĩra wakiri mũgũnda wakwa ngĩmwĩra ma, akĩrega kũnyita, akĩnjĩra andũ gũkũ nĩ mũgũthiĩ. Ngiuga atĩ ciana ciakwa igĩtigwo ikĩrĩra, ngĩthiĩ borithi, rĩu ngiuga onakorwo nĩ kũrĩ watho reke thiĩ. Ngĩmera borithi, ngĩthiĩ borithi ngiuga ciana ciakwa rĩ, kaba angĩanjĩra wika, arera ciana ciakwa atĩ nĩ egũcimomorera mũciĩ na egwĩkĩrĩire mathĩna, ti kaba angĩnjĩrire ka gũtarĩ watho wa atĩ anjĩre ndĩ wika kando. Borithi makĩnyandĩkĩra karata, makĩnyandĩkĩra OB rĩu ya kuga atĩ nĩ aratũthirĩteni rĩu akanio, tondũ ndamwĩrire okorwo nĩ marũa ararehe nĩ arehe borithi kana gũgatũma mũndũ no ndaũke kũ accuse ciana ciakwa. Marũa mau rĩu arehete marĩ ma ruling, niĩ ona ndiũĩ ruling nĩ ndũĩ, niĩ no gũthoma ndathomire anga ruling. Igoti nĩ rĩarega ũũ maraugĩte atĩ ndĩ mũkombori, tondũ korwo ndanakombora na ngarega kũrĩha rĩ, nĩ mangĩarĩ na tũmbi twa kuga atĩ nĩ mathitangĩte nĩ kwaga kũrĩha ngakĩaga kũrĩha. Rĩu igoti ngĩona hau rĩandĩkĩte nĩ rĩreganĩte na ũndũ ũcio, no ũndũ ũrĩa rĩetereire nĩ rĩrĩ, tondũ nĩ njĩkĩrĩte mũgũnda restriction rĩ, njĩkĩrĩte ndĩ tau. Rĩu nĩguo rĩu judgement yathiagwo. Niĩ ndirĩ handũ ndĩ ndathiĩ ngerwo atĩ nĩ gũthikĩrĩrio. Ndiacokire kũ realize atĩ wathiĩ tu igoti-inĩ mũndũ nĩ ekagĩra defender, ĩtagwo atĩ defender. Rĩu niĩ ndathiaga oro ũguo, na ndathiĩ rĩ, judge arathoma ũguo mathomaga hectares what, ndikũnyita, ngainũka ona itaugĩte nyuma kuo. Nĩguo tũkanĩtie na mũndũ akĩnjũria atĩrĩrĩ, na umagwo atĩ nĩ gwĩkagwo gwĩkagwo, ngĩmwĩra niĩ thiaga na ndinyitaga. Nĩguo nderirwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ĩngĩ wathiĩ rĩ, ũkore karani wa igoti ũmwĩre wĩtagwo na rĩu kwagwetwo hectare icio akwĩre nĩwe rĩu ũrũgame. Nĩguo rĩu ndathire, rĩu kwarĩ nĩ judgement rĩu, tondũ rĩu ndarũgamire, judge akĩnjĩra nĩwe Rachel ĩĩ, ngĩmwĩra nĩ niĩ Rachel na ngĩteng'eria hinya kũmwĩra ndĩ ũcio ũthitĩte nĩ father in law. Akĩnjĩra ti father in law waku, ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra rĩu we weterere judgement. Niĩ ngĩmaka ngĩrigwo njeterere judgement ya baba tu nĩwe ũthikĩrĩirio ĩ, sawa. Ngĩhenya ngiuga no sawa. Judgement nĩguo rĩu yathomirwo ĩkĩrwo rĩu judge akiuga maũndũ mau mothe nĩ aregana namo, tiga ũũ wa kuga nĩ aregana na maũndũ maya atĩ ndĩ mũkombori na kĩ, rĩu ũndũ ũrĩa registrar agoka auge ndekĩrire restriction ndĩ tau. Rĩu hau nĩho rĩu niĩ ngĩkĩrwo mũthenya wa gũka cira, ndoka cira ngĩona rĩtwa rĩakwa rĩ harĩa, ngĩeterera ndietirwo ona namba icio cigwetagwo ndiagwetirwo handũ. Niĩ rĩu nĩ ndagĩte kahinya ga kũrũgama, ngĩka judge ũguo, akĩnjĩra nĩkĩ, ngĩmwĩra ndinaigua rĩtwa rĩakwa, akĩnjĩra gũkũ gũtirĩ na bairũ yaku, andĩka namba yaku ciaku cia thimũ kwabataranĩka ũndũ nĩ ũgũka. Ngiuga Ngai thengiũ, baba nĩ kuona ona nĩ ngũmũhota, rĩu eheria cira. Kumbe ti kweheria eheretie, bairũ ndiũĩ ũrĩa cigĩkagwo ndirĩ ndakĩmenya. Ndainũka njetereire judge agakĩhũrĩra kuoneka ũndũ niĩ ndetũrĩra. Kĩndũ kĩangorire, ndirikanaga mũthenya ũcio ndathiĩte kanitha-inĩ ngahũra macuka mothe ma kanitha, na kwarĩ mũthenya wa ngwatanĩro, no niĩ ndathiaga ngwatanĩro na nĩ ndainithagia. Tũkĩrĩ aingĩ no kũinithia na kũhũra ndarama ũndũ ũcio nĩ wakwa. Rĩu ndathiĩte o ũguo tu, mũtumia ndigwa tuoragĩra kwa Ngai, ngĩhũra macuka naigua ndanogete. Nya thaa thita ngĩthambanga ngĩthiĩ ngwatanĩro by thaa inyanya. Hwaĩ-inĩ rĩ, ngiumĩra ngwatanĩro ciana ikĩhũrĩra thimũ atĩ mamu ĩ nĩ ũthire igoti-inĩ, ngĩmũria igoti-inĩ gwĩka atĩa, kumbe makorire marũa rungu rwa mũrango, marũa nginya matarĩ na mbahaca, maigĩtwo rungu rwa mũrango na nĩ ndikiri. Nĩ ciana njũgĩ nĩ ikĩũĩ gũthoma. Atĩ tũhetwo 7 days na already 3 days nĩ ithiĩte tondũ mahetwo marũa mau Tuesday makamarehe Friday hwainĩ. Koguo ndirĩ na ũhoti wa gũteng'era nginya igoti-inĩ njuge atĩa Monday nĩ mamomore. Ngai rĩu ndakũria ciana ikerera itĩ-inĩ ngĩũria Ngai ĩ ngũtungatĩte ngĩrora hete ĩtihagio na hatirĩ. Ngĩkiuga nĩ maheo nginya ndikirii rĩu niĩ ndiũĩ ndikirii nĩ ndũĩ. Nĩ mũndũ ndatwarĩire marũa akĩnjĩra ĩno ndikirii ĩno nĩ kuga baba wanyu nĩ andikirĩrwo nĩ igoti rĩu amomore na ume gũkũ thĩ. Kuma na hau pressure yakwa yambatĩra hau ndaheagwo tũmaĩ no tũmaĩ twahiũhagio ngaheo ndirahota nginya kwaria ngiuga igoti nĩ rĩamũhĩtũkĩrie ndikirii amomore. Na ngĩrwo gũtirĩ mũndũ wĩ above igoti rĩu hatirĩ mũndũ ũngĩgũteithia. Ngiuga no sawa niĩ ngĩinũka ciana ti ũndũ rĩu ingĩcihitha rĩrĩa ingĩ ndacihitha ndiaciĩraga tondũ rĩu ũmwe nĩ areka KCSE arĩa angĩ no ciana nini rĩu ndirenda gũciĩra ndĩraciĩra o Ngai nĩ atũtoranĩrie mũtikamake rĩu ĩno nĩ methomera. Rĩu mathoma rĩ na gwagĩthiĩ ũguo rĩ ndikirii ĩyo thaa ici ĩna almost 3 months. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũhoera nyũmba kwĩra Ngai ndakareke ĩmomoke. Wakiri ndingĩ afford ona wakiri ndingĩhota ndĩrerwo no nginya wakiri. Ndaikara rĩ tũninĩte mĩeri ĩrĩ gũtirĩ kũramomorwo niĩ no kũhoera nyũmba Ngai teithia tũkera Ngai ateithie. Rĩu nĩguo DC arokire ngĩtwo borithi nĩ inspector akĩnjĩra ndagwĩta tondũ rĩu baba wanyu rĩ athiĩte kũrĩ anene othe bũrũri-inĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩhota wĩke wega ĩ wĩyeherie o kahora ĩ tondũ gũtirĩ obici ona ĩmwe ũngĩthiĩ wĩtĩkĩrwo. Aha ngĩmwĩra rĩu rĩ ndikũmaka. Now if it is will of God ni sawa juu hakuna kitu naweza jisaidia. Ngĩmwĩra ona ndauma haha ngũthiĩ kanitha njĩre Ngai ũguo wothe na thiĩ wĩra kethere ciana ciakwa mũtu. Akĩnjĩra nĩ sawa. Ngĩteanĩria ngiuga atĩrĩrĩ mandĩko maugĩte atĩ ehoki Ngai maticonokaga ngũkorwo ndĩ wa mbere rĩ nĩ sawa. Na ngĩiganĩra akorwo nĩ niĩ ngũkorwo ndĩ wa mbere. Haya ngĩikara na ngĩteanĩria no ngĩoka ngera nyũmba ĩno we ndakwĩrire ndũkanamomorwo nĩ mũndũ gwakĩte na moko makwa na ndiaiyire ciringi ona ĩmwe. Haya twaikara nĩguo ndĩronire ndĩretirwo kwa DC after rĩu kuma kwĩ inspector rĩ ndaikara ta mweri ũmwe DC aranjĩta ndĩrathiĩ nĩguo anjĩrire rĩu rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩa kũmomorerwo nyũmba na rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Ngĩmwĩra okorwo nĩ wendi wa Ngai rĩ hatirĩ mũndũ wa thirikari ngirĩtie nĩ moke tũmamomore rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩhota. Akiuga nĩ sawa. Rĩu akiuga no nginya moke gũkũ mone nĩ andũ arĩkũ mangĩ affect ĩka. Nĩguo kĩndũ wiki igĩrĩ rĩu nĩguo marokĩte maroka marandĩka indo ciothe mararĩ nginya na baba maroria baba mũtumia ũyũ nĩ ũmũĩ? Baba arauga aca. Ĩ twana tũtũ nĩ ũtũĩ? Aramoria atĩrĩrĩ ta mũrie ũyũ kana ndĩndakoma nake ngamũgeithia ciana. Magĩkira makĩmũria tũtirakũria ũguo tũrakũria atĩrĩrĩ ma mwanake waku hau akuĩte rĩ angĩona ũũ ũreka rĩ ona akũherere rĩ no ũmuohere? Baba akiuga niĩ ndingĩmuohera ndingĩmuohera ona kaba ngathiĩ kwa Ngai ngahĩe. Makĩmwĩra kwa Ngai mũndũ ndahĩaga. Makĩũria brother in law korwo nĩwe ũkuĩte rĩ mũtumia waku aingatwo rĩ na akana ũngiuga atĩa? Brother in law akiuga nĩ gũkũ depend. Makĩmũria nĩkĩ mũtumia ũyũ anamwĩka ĩ ahere ĩ mũtikamũingate. Makiuga ũũ matiohanagĩra. Nĩguo rĩu thigari icio tondũ nĩ ciandĩkĩte indo ciothe cigĩthiĩ ũmwe wao agĩcoka akĩnjĩra wĩra wao nĩ kũgitĩra andũ ta niĩ ndige kũmaka mũno. Anjia ndige kũmaka mũno rĩ niĩ ngĩra Ngai thengiũ ngĩũka tũkĩoya ciana ciakwa tũkĩra Ngai thengiũ. Nĩguo thiĩte o ũguo nyumĩte kanitha rĩ tũgĩcemania na DC akĩnjĩra we nĩ ũramenya ndirĩithĩtie cira waku nĩgetha ũkorwo wacaria wakiri tondũ kũu kwĩ guaranteed nĩ ũkũmomorwo na nĩ ũkũingatwo ũtarĩ ona kĩ ũgũkua. Ngĩmwĩra no ndĩracaria wakiri no onakorwo ndacaria wakiri niĩ ndingĩhota kũ afford wakiri no nĩ ngwetha mũndũ ũndeithie. Nĩguo rĩu ndonithanirio na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mr Ng'ang'a. Nĩguo njĩrire thinjani na Mr. Mbũgua ĩ, Mr. Ng'ang'a ĩ, tuone kana no andeithie. Rĩu niĩ ngĩthiĩ kwĩ Mr. Ng'ang'a ona itamũĩ, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra oi ngwendaga o tuonane nawe, ona nĩ last week Monday, kĩndũ Monday, ngwendaga o tuonane nawe ĩ, nĩgetha ngĩkĩmwĩra, akĩnjĩra we ũka, ngĩthiĩ Rĩmuru. Ndathiĩ Rĩmuru ngĩmũhe rũgano rwakwa, ngĩmũhe rũgano rwakwa, akĩnjĩra nĩkĩ kĩrakũmakia, nĩkĩ ataramaka. Akĩnjĩra haha rĩ, Ngai nĩ egũgũteithia wetha 2,000 tu, ngũtonyerie ũthiĩ ngũbairĩre igoti wĩtetagĩre we mwenyewe. Haya, anjĩti 2,000 rĩ, macira maya matũmĩte ngarita, rĩu ona ndiĩciragia, ona ndithiaga wĩra njikaraga o ũguo. Rĩu to atĩ ũndũ ingĩhota kwĩhonokia rĩ, niĩ njikaraga oro ũguo. 2,000 nĩ nguona, ngĩmwĩra rĩu rĩ, ndĩna mwanake ndĩragimaria, nĩ ndĩrabatara mbia, ndirĩ ona kĩ. Rĩu ngwambĩrĩra cira ĩ, kana ngwambĩrĩra kũgimaria mwanake. Akĩnjĩra rĩu rĩ, ngĩmũria kana he ũndũ angĩndeithia ĩ, nyone tu narĩ ici igĩrĩ, cira ũcio wambe ũhandwo bũ, rĩu na mwana ũyũ tondũ ona nĩ kĩgeranio areka. Akĩnjĩra tu thiĩ njethe ngiri icio igĩrĩ, no niĩ o kĩethaga nĩ egwetha ũrĩa ekũndeithia. Ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, ndigĩti wiki ĩno, rĩu ona nĩ ĩno tũrĩ, ararĩ abairi cira Monday ĩno, korwo nĩ mũikĩrie 2,000. Ndicirĩ mwana aya ndirĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩ ndirĩ na cia kũmũgimaria, oĩ ciĩho. Ndirĩ atĩ ndirahota gwĩciria, ndirahota kwĩra andũ, tondũ rĩu rĩ, andũ mamenyete andũ nĩ morĩire mũndũ, moragĩra mũndũ, ona matiũragi mũndũ atĩa, narĩ ona mũndũ wanyu akũria atĩrĩrĩ, tondũ mwana waku ekĩnarĩ nĩ aragimara kana mũikaraga atĩa, gũtirĩ mũndũ ũkũragia kĩũria. Rĩu ĩ, ngarigwo nĩ cira ici igĩrĩ, narĩ korwo ngiri ici igĩrĩ ndona, ũyũ ũthiage na mbere. Mwana arathiĩ Monday, ndũrĩ ona atĩa, ndũrahota gwĩciria, ũreciria tu ũkaigua pressure ĩkĩambata, rĩu ũrahang'a o kĩrĩa mekũrĩa, maya mangĩ magũkore, either nĩ kũmomorerwo ũkĩmomorerwo, kana either nĩ kĩũndũ gĩgũkore. Rĩu niĩ njikarĩte oro ũguo, wendi wa Ngai ũhinge, tondũ rĩu rĩ, nĩ korwo ndirĩ na mathĩna maya ma cira rĩ, nĩ ndĩaga ngiri, nĩ ndĩciragia, nĩ ndutaga wĩra, rĩu wĩra wakwa rĩ, ndũngĩhota kũruta wĩna stress. Thaa ici ona ingĩthiĩ atĩ nĩ kũina nyĩmbo nyũmĩrĩrie andũ rĩ, niĩ ndingĩhota, tondũ rĩu rĩ, ndiremenya. Rĩu ĩ, rĩu niĩ njikarĩte oro ũguo, o ũguo, tu Ngai eke wendi wake, tondũ atĩ haha ti andũ ingĩhota kwĩyatũra, kana nĩ cira, ndiciana no nginya ngorwo na wakiri, already ndingĩ afford wakiri. Ngarigwo ndĩretio wakiri, na mena ũma njikaraga gwakwa, oĩ matirĩ na hinya ũrĩa mangĩndeithia, ngakĩiganĩra no wega. Rĩu niĩ njikarĩte o ũũ tu, njetereire ũrĩa Ngai augaga atĩ mũmwĩhoki ndaconokaga. Rĩu njikarĩte ũguo njetereire maumĩrĩro marĩa mekumĩrĩra, tondũ ndirĩ na ũhoti ona ũngĩ, ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩciria, niĩ ona ndirona ta ndĩciragia rĩu, niĩ njikaraga o ũguo. Ndirona ta ũndũ ingĩhota gwĩciria kana gwĩka tondũ nimetumia energy yangu mingi, atĩ andũ itathiĩte. Thiĩte obici ciothe ndatwarwo nĩ mũndũ, nginya thiĩte obici cia spokesman of the government, ngatwarwo kũna ngerwo thiĩ kũna, ngatwarwo kũna ngathi, hatirĩ ũndũ ndeithĩkĩte. Finally haronekana no hakorirwo hena wakiri ũkĩuge, na niĩ ngarigwo atĩrĩ, wakiri nĩ wa wĩra ũrĩkũ? Ndĩ gwakwa, nĩkuo njikaraga na ciana ciakwa, mũgũnda tũkĩgaĩrwo cibũ nĩoĩ, sub chief nĩ immediate neighbor, mũthuri wa itũra nĩ immediate neighbor, nĩ moĩ nĩ gwakwa. Arĩa taitũ ciarĩ ciume cirĩ inya rĩ, mũthuri akua rĩ, mathire bodi mũthenya ũyũ ũngĩ, makĩgarũra ngero ihenya. Ngarigwo magĩte kũgarũrithia tene nĩkĩ, rĩu o me safe. Ngarigwo mũthuri wakwa tondũ nĩ arutĩte we ciake rĩ, na akane cabi wa gũkũ gwitũ etagwo Kĩoge rĩ, na nĩ aira ũndũ ũcio rĩ, ũma rĩ, ũrarega kuoneka nĩkĩ na wĩho. Ona kana thirikari rĩ, ĩno ĩrangia rĩ, mena ũma na nĩ moĩ, lakini wana assume, maka assume oro ũguo, makũhe guoya, makũhe guoya ume ũthiĩ. Ona ingĩathire tene, no nĩ harĩa itarĩ ona gwa gũthiĩ. Mbara ĩno yatũra ĩ nditũ, ko gwitũ nĩ kũndũ safe, niĩ no gũthiĩ ingĩathire. Nyũmĩte tondũ ndirĩ na gwa gũthiĩ, ndirĩ na gwa gũtwara ciana ici nĩ nyingĩ. Ũramatwara kũ gaigai mũciĩ gũtarĩ mami atehotete rĩ, kũmuongerera ciana rĩ, in fact ona ũndũ maũndũ maya mothe ngeire mami ona ndoĩ, tondũ wamba wamwĩra ũndũ wa mbere nĩ thimũ ũhũragĩrio, ona ciana citũ no nini, nĩ ni mũkũrũ, nĩ ndacirehagĩra cukuru rĩrĩa ndĩrarĩ sawa. Rĩu ndirĩ ona ingĩhota kwĩra either maũndũ mangore oro ũguo, gũkĩmomorwo no sawa, ngĩgĩkombore nyũmba, but no ndĩrahoya Ngai anjiguĩre tha tondũ rĩu niĩ njikarĩte ndĩ moko-inĩ ma Ngai, buroĩte oro ũguo, ndeciria mũno pressure yambate. Haya, maũndũ maragũkora ona ũtekũmenda. Njikarĩte oro ũguo, Ngai tu anjiguĩre tha, eke wendi wake, na ahotanĩre ta ũrĩa we Ngai angĩka maya mothe. No no ũguo tu ndirĩ na ũndũ ũngĩ kwa ihinda rĩrĩ. Mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra agũgũkinyĩra atĩa? Rĩu mũndũ angĩenda kũnginyĩra ĩ, no rĩu no oke gũkũ, ũngĩũrĩrĩria wĩ Kamahĩndu, ũingĩre ngari cia Kĩmende rĩngĩ ũke Kamahĩndu, no ũrĩrĩrie gĩtangi-inĩ kwa Daniel ũrĩa wagũthirwo nĩ ngari tondũ ona agũthirwo haha rũgongo, kana rĩu hihi rĩu rĩngĩ namba yakwa ya thimũ, ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩkaine naguo. Ĩĩ. No ũheane namba? Ĩĩ. Namba yakwa nĩ 0724 720 575. Marĩtwa ĩkũrehe? Retwo Wanjirũ. Wauga ciana wĩna ithano? Ĩĩ. Ciana ciothe ũgĩte gũkũ? Ĩĩ. Ĩĩ. Na no mũciari ũmwe, I mean mũciari ũyũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa ũtuĩte? Ĩĩ. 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 Harĩ ciana icio rĩ, Ĩĩ. agĩrĩirwo gũtarĩria o mwana o mwana ũtuĩte na nĩgetha mwĩroreri akĩnyite. He ciana icio rĩ, hena baba na hena mathainũ. Ĩĩ. Rĩu acio angĩ ngatua gwitũ, na ngatua mami na baba, na ngatua my brother. Ĩĩ. Haya, kĩhiko-inĩ gĩaku na mũthuri waku rĩ, rĩngĩ hena kĩndũ ta nĩ mwekĩte ũhiki, nĩ mũracĩtie, nĩ mwakinyũkĩtie? Haya, rĩrĩa ndokire ndahika rĩ, ndakorire mũthuri wakwa na bamĩrĩ ĩyo matiendanĩte, matiguanĩte. Rĩu ona gĩtũmi kĩu me kũu kwao Njoro kĩa atue matua ma gũikara gũkũ e wika rĩ, matiguanĩte. In the process yakwa ya mbere yarĩ, twathire kwao nĩgetha tũiguane, ũũ mataranagĩria na mamu wao maiguane. Rĩu process yakwa ya mbere yarĩ ĩyo, na mamu wao akiuga nĩ amuoheire, na rĩu me sawa. Na ithuĩ tũgĩũka, tũgĩũka ndirikanaga mami akĩhe mbembe na akĩhe bĩa, ngĩthiĩ he baba, akĩnjĩra nĩ ndĩraigua he mũgũnda ũrendio, mũthuri wakwa rĩu nĩ endagia ga 50 by 100. Na ũmenyerere ndagathũkangie tondũ rĩu rĩu nĩrĩo igai rĩaku, gũkũ ndũrĩ na igai, rĩaku nĩ rĩu. Ngĩmwĩra nĩ sawa nĩngũmenyerera. Nĩma mũthuri wakwa nĩ endagia ga 50 by 100. Ona in fact mũndũ ũrĩa atwendeirie, twekire nyũmba ĩno yakwa ũguo ũrona ĩ ya ihiga rĩ, yakinyĩte nĩ twarathĩte, tũkĩaga mbeca cia mabati. Ĩgĩikara na tũtirĩ na mbia na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ harĩa ũkona mbeca ũgategera nĩ ĩkũrĩki nyũmba, ikaregera gatagatĩ, ikĩregera mabati-inĩ, na twĩ kanyũmba-inĩ gaka kanini ka mbaũ wona haha. Mũthuri wakwa nĩguo anjĩtire akĩnjĩra atĩ nyina Mĩrĩ, mũgũnda ũyũ ithuĩ tũngĩendia ga 50 by 100 tũrĩkie nyũmba, ngũigĩre nduka na niĩ njige gĩthĩi, tuikare gũkũ mũciĩ na tũgĩe ng'ombe ũguo tũ settle. Ngĩmwĩra nĩ sawa, tinia ga 50 by 100. Na tũgĩtinia, ona mũndũ ũrĩa wokire kũnjũria nĩwe thaa ici Archbishop kanitha wa Independent, okire akĩnjũria nĩ wĩtĩkĩrĩte wendie mũgũnda ũcio? Ngĩmwĩra nĩnjĩtĩkĩrĩte no nĩ gakorwo ge ga 50 by 100. Ndetĩkĩra rĩ, nĩguo twaneirwo mbeca cia mbere ciringi 300,000, 300,000, agĩcoka ningĩ akĩnengerwo 200,000. Twendagia 1 million. Ga 50 by 100 gũkũ gwitũ nĩ 1 million. Koguo rĩu ũrĩa baba arendagia gũkũ gwĩ guothe ũtegũtara ga 50 by 100 rĩ, nĩ kũrakinyagia 9 million. Rĩu twaneo ngiri icio 500 tũgĩkĩra mabati, ngĩcokia nduka na tũkĩanjia kũ develop nĩgetha kairĩ ici ingĩ inetwo tũkorwo no tũra develop. Rĩu nduka yakwa ngĩigĩrwo na yarĩ active ũndũ lipa na M-Pesa yaingagĩra kĩndũ kuma 10,000 ũtatarĩte cash. Ũndũ nginya manager wa Equity ĩno ya haha haitũ Kagui okire nginya gũkũ na ti niĩ ndamwĩtĩte. Nĩ ũrĩa ĩ active so no njoe rũni ona hatuĩke wholesale. Tondũ ndagũragĩrwo nĩ andũ a mũrĩmo ũrĩa, mũrĩmo ũyũ, mũndũ wĩ bara-inĩ, mũrĩmo ũrĩa. Yarĩ nduka active biũ. No na rĩu tũgĩkĩendia hau. Twendia hau rĩ, mũthuri wakwa akĩhurũka rĩ, tũtinakorwo twanengerwo ici ingĩ 500. Koguo rĩ, na in fact ndũkariganĩrwo atĩ twendia nĩ nderire father-in-law nĩ twendia na agĩũka nginya gũkũ. Tũkĩmũrikĩria ekwenda tũmũnengere. Akiuga we tu ekwenda mũrĩngĩti. Na mũthuri wakwa akiuga mweri wa 11 nĩngakũnengera mũrĩngĩti ũcio nĩngarehe. Rĩu caitani okĩire haha. Mũthuri wakwa athiĩ Naikuru atware mũrĩngĩti ũyũ rĩ, e Naikuru taũni rĩ, akĩnjĩra nĩ ericũkwo gũthiĩ gwĩ baba wao. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, reciria ngũre kĩrĩa gĩothe ndĩriragĩria. Ndũĩ nĩkĩ ekũgweta? Iburi, mĩwani na gambuti. Ngĩmũria Ngai, warega gũthiĩ nĩkĩ? Ĩhĩ nĩ twarĩ na my sister. Niĩ agĩthiĩ nderire my sister yake mũmenye Daniel ena mbeca, mwĩre akũhe ona wĩige kawĩra. Ngĩhũrĩra Mathainũ, ũmenye Daniel nĩ aroka kũu na ũmenye ena mbia. Mwĩre ũmwĩre akũgũrĩre kĩndũ. Mathainũ akĩnjĩra niĩ ndingĩmwĩra ngũrĩre onakĩ. Aigua ndekũne nĩ ikare. No nĩ ndamara atĩ. Already twaneo mbia ndamara atĩ. Rĩu anengere sister yake 5,000 rĩ, endagia cai hau. Nona nĩ ndamwĩrĩte aheo kĩndũ abustwo na athiĩ mũciĩ. Nĩ ndamũtaragĩra ngamera manengere kĩndũ nĩ ũndũ wa kĩrathimo. Nona nĩ arega gũthiĩ. Gũgĩtuka e taũni. Akĩnjĩra eciria athiĩ kwao no ekũmahenia auma wĩra atukĩrĩrwo. Nĩũĩ nĩguo ahenirie baba? Ngĩgeria kũmwĩra Ngai uga ma akĩrega agĩũka. Ndagĩũka na ndanane baba onake nĩũka. Hau rĩu nĩho ataninire mĩeri ĩyo ĩrĩ. Akĩringwo nĩ ngari na agĩkua hau hau. Na ũrĩa wamũringire rĩ, ngari yakorirwo nĩ borithi ũtukũ cigĩka patrol ĩthũkanĩte ĩhatĩte kĩhinga-inĩ. Makĩũria mũndũ ũcio tukusaidie, akiuga aca na akĩra thigari mi sijagonga mtu. Makĩona nĩ mahatire na magĩthiĩ. Rũcinĩ nĩguo gwakorirwo mũndũ atetwo thara-inĩ. Ngwĩciria agũthirwo akĩcoka akĩoya gĩtĩ ona kũrĩa thara-inĩ. Tondũ nĩwona hau ũguo hatiarĩ na ũndũ. Rũcinĩ nĩguo andũ ma ũrĩa ũngĩũka wone handũ hathũkanu uge nĩ ngari ĩragũthire ũcũthi makĩona mũndũ. Nĩwona? Rĩu hagĩũka ũguo kĩhiko gitũ kĩarĩ oro ũguo kũiguana tũtarĩ na backup ya family. Rĩu nĩ ithuĩ kwĩyaka. Tũtirĩ na mũsaidizi wowote tondũ nĩwona ko matirĩ na wendo ũcio mũnene. Na ithuĩ nani gwitũ rĩ nĩ mũkũrũ gwitũ. Twakaga o mũciĩ oro ũguo. O ũguo tũikarĩte rĩu nĩwona akĩhurũka rĩ, rĩu baba tũtiakorirwo tũhetwo ici 500,000. Baba akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rehe document ciothe cia mũgũnda ĩno. Mũthuri wakwa nĩwe warĩ nacio nginya mathataitũ tondũ nĩwona baba nĩ ehereire. Ĩndendirie gwake, endirie nuthu na kuota 2. Rĩu nuthu ĩmwe yarĩ ya brother in law, ndakĩheo me brother 2 na baba. Rĩu nĩgetha mũndũ ebange. Brother in law agĩthiĩ banga na baba. Rĩu tatũ ciarĩ ciume cirĩ 4. Rĩu nona ya mũthuri wakwa ndĩakorirwo yauma. Baba akĩnjĩra rehe document ciaku ciothe iria ciothe ciĩ gũkũ cia mũgũnda nĩ ũndũ wa title yaku. Na nĩwona andũ aya no magũtunye mbeca tũgwĩtĩrie. Niĩ ngĩmũne everything. Na ndacihithĩtie handũ ngĩmũne ciothe tondũ nĩ baba ndarĩ anjĩka ũru. Ona twĩ mũciĩ ũrĩa wonaga athuri mekĩrĩrwo gwathĩnjwo ĩ mũthuri ndekagĩrwo ciero. Baba anjĩtaga njikare hau tũrĩe gĩake. Rĩu ũngĩanjĩrire baba no athũke niĩ ndingĩakũiguire. Ona ndonaga ta ũrahoera ũru. Rĩu nĩwona nĩndakũmũne document ciothe. Koguo ũrĩa athire akĩgarũrania thaa ici ũngĩnjũria kana title itũ nĩ yarĩ nyumu ndingĩkwĩra. Gwa mũgũnda wakinyĩte ha ndingĩkwĩra. Tondũ harĩa ingĩanereirwo title ĩrĩa yarĩ mũhuko rĩ, tondũ mũthuri wakwa nĩgetha gũkie nĩguo mathiaga gwĩka transfer. Gũgĩkĩa nĩguo transfer yathiaga gwĩkwo. Ona aya tũriganĩtie nĩ moĩ tondũ nĩguo he ũmwe warĩ na thirĩ wake wa 70,000 nĩarĩ amũnengere rũcinĩ rũu na kĩ na mbeca iria cia mũgũnda nona mũthee no akĩigĩte nĩgetha magĩke transfer. Koguo nĩ akoretwo athiĩ athiĩte gwa before akuĩte rĩ, nĩ akoretwo athiĩte kwa DC na kĩ gwĩbanga. Rĩu mathiĩ o magĩke transfer. Nĩkĩo title yarĩ mũhuko akĩgũthwo nĩ ngari. Na nona corporal nengera mũthuri wa itũra. Mũthuri wa itũra tũtũrĩte twĩ ndũgũ ndũngĩamũ suspectire. Nona rĩu ĩyo nĩwe wahithanĩire mĩcumarĩ. Rĩu yathiĩ ũguo ndingĩkwĩra kana yarĩ mother title, ndingĩkwĩra kana yarĩ kĩ. No aya tũriganĩtie nĩ wĩiguaga makĩnjĩra atĩrĩrĩ na nyina Edu title yarĩ nyumu. Tondũ rĩu ũyũ tũriganĩtie hĩndĩ twakorobanĩte nake. Baba rĩu auga nyingate rĩ, he tũndũ ekire agĩũka akĩongerera ũyũ tũmakinya tũigana ũna. Na tondũ amuongerera tũmakinya twana gwakwa rĩ, hena thara wĩho na hena mũtĩ. Ngĩona nĩ ma baba tondũ nĩ amuongerera rĩ, mĩaka ĩyo 5 ndũrĩte na icanjama gũkũ ndĩroragĩra. Reke ngĩgĩtue thara wakwa ĩ, akĩoe hau ũrĩa arĩ. Ndathiĩ gũtua thara rĩ, nĩguo etirie banga ndemange. Akĩnjĩra gũkũ ti gwakwa, nĩ kwa mũthuri wakwa na nĩ akuire. Ngĩmũthiĩ ngĩmũribota harĩa borithi. Ndamũribota nĩguo gwatuĩkire no egũtwarwo igoti-inĩ. Tondũ nona ekwendaga kũhũra. Nĩho ahereire agĩturia andũ akĩnjĩra ehĩta na rĩtwa rĩa Ngai angĩkanjogotha kaba agakua. Na akĩnjĩra ekũnjĩra ma yothe, akĩnjĩra mũgũnda waku angona taitũ nĩ yarĩ nyumu. Rĩu akĩnjĩra ngũkwĩra ma yothe nĩgetha niĩ ona ndathiĩ thĩiniĩ thiĩ ngwĩrĩte ma yothe na nguoheire. Akĩnjĩra taitũ yaku yarĩ nyumu ona citũ ciarĩ nyumu. Rĩu arĩa hokaga ningĩ makangarũrũka morio thaa icio ngĩmoria megũkwĩra ndĩarĩ nyumu. No hĩndĩ ĩyo ndamũtwarĩte akĩhĩta ũguo anjĩrire yarĩ nyumu. Na nona rĩu niĩ nĩ ndamuoheire tondũ kwĩrĩtwo mũndũ angĩgakũherera muohere. Ona ũngĩgatenyeri mũndũ akũiyĩte ũigue auga mbu mũrekere. Rĩu niĩ ngĩmuohera na kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ anjogotha rĩngĩ. Rĩu ũhoro wa taitũ niĩ ndingĩmenya nĩ ũhana atĩa. Ndaikarire o ũguo ngagaĩte nĩkĩo wonaga rĩu niĩ nguthũragwo ũũ tondũ nona ndirĩ ona karatathi ka mũgũnda ndeigĩire. Rĩu njikaraga ona kaũma gakwa ga atĩ nĩ twagaĩirwo. Haya, atĩrĩrĩ, kĩũria kĩa mbere, gĩkuũ kĩrĩa mũthuri waku akuire yarĩ accident? Ĩĩ. Yarĩ accident. Accident. Haya, he handũ ũgũtwĩrĩte atĩrĩrĩ, thigari nĩ cioka gũkũ, nĩ cioririe baba wanyu kana mũrũwe angĩriũka amũhoe mũhera no amũrekere. Ĩĩ. Tiga ũguo kwaga gũkinya mũrĩngĩ tika hena mahĩtia mangĩ mũthuri waku ahĩtĩirie baba wao? Aca, hatirĩ mahĩtia mangĩ amũhĩtĩirie. Ciamũragia ũguo tondũ wa rĩrĩ, gĩtũmi atuĩke kĩũndũ, gĩtũmi tũingatanio rĩ, no thigari nĩ cirona ma. Ciamũragia atĩrĩ, gĩtũmi kĩa akĩnyingatanie kana nĩ ihera nĩ ngĩgĩkĩte kĩũndũ kĩnene, rĩu mũthuri wakwa akĩhere arĩ we tondũ nĩwe mwana wao, kana no makĩmuohere. Makiuga aca no matiakinyanĩtie rĩu kĩũndũ kĩu. Rĩu niĩ ndĩkuo kwarĩ kwega tondũ baba anatũcerera rĩu agoka ngamũrugĩra na nĩ ndamĩkigi sure baba nĩ ainũke mũkenu. Ĩĩ. We nĩ ũkuona gĩkuũ kĩa mũthuri waku ta kĩarĩ gĩkuũ genuine? Niĩ ndionire ta kĩ genuine. Nĩ kĩandigithirie tondũ rĩrĩ, andũ aya marĩ aware tondũ nĩ agũthwo nĩ ngari, nĩ mamenya. The same time mwĩrĩ nĩ wagĩrwo, ĩti rũcinĩ woywo watwarwo mocarĩ. Gwatuĩka gũtirarĩ na mũtumia, mĩbango yabangĩka yakinyanĩra kamatana makao. Haha ma Ngai mahitha taito mane mĩcumarĩ na thimũ matenyeria mũthuri mocarĩ mauga niĩ njoke mũciĩ. Ndeto ĩyo karabanga hapo hapo. Na ndacokio mũciĩ nĩ atumia ao. Na ndaigwo hwainĩ nĩguo gũgĩkĩikara ta mathaa 3 nĩguo ndĩrwo nĩ akuire. Ngĩkĩmũria Ngai akua atwarwo mocarĩ. Ngĩkĩrwo ndũkamake baba wanyu nĩ marakũcugurĩkĩra. Kao marĩ aware maũndũ mo mao mokire mabanganĩkĩte kamatamakire na gĩkuũ kĩu kĩarĩ gĩa kũmakania biũ. Mũndũ uma muoyo gũkua ku ku ũndũ nginya niĩ ndiahotire kũhingũra maitho makwa ndore ithandũkũ rĩu ndikone ũguo ndĩraigua atĩ agũthĩtwo mũtwe agatũrwo guoko kũgũrũ gũkabebethwo ũndũ itangĩendire kuona o mathiĩ o mona magĩa idea ya kũhitha taitũ magĩa idea na maragĩra idea na borithi nĩcio cioka cio ĩgũtiĩrwo he mũndũ wonekana. Koguo aya matinamenya, maramenya borithi already ciambĩtie gũka gwetanwo. Idea ĩno magĩa ndagĩka cigana ya kuga gũtirĩ na mũtumia. Tondũ in fact ona ngĩũka kwĩrwo ĩ ndirauma na mũrango wa nja. Ngai anjiguĩre tha, ĩti kuma ndĩrauma. Kĩbaũ kĩandĩkĩtwo connection shop twatũnganire nakĩo kĩnyitĩtwo ũũ nĩ step brother father in law wa mũthuri wakwa. Akĩnjĩra kĩbaũ gĩkĩ ikia na gũkũ. Ngĩmũria nĩ gĩakĩ kĩbaũ wa munya. Agĩtonya nyũmba akiuga TV ĩno nĩ horio yothe na mũkire ki. Yani kutoka hiyo siku ndũrĩtio nĩ Ngai nginya meciria makwa makontrolĩtwo nĩ Ngai na ndũrĩtio no Ngai. Kĩũndũ kĩu kĩambĩria hau mĩaka ĩyo nginya thaa ici ndirĩ ndahurũka. Ona njũrĩ nginya rĩ ũrĩa mũndũ agĩaga mũrata agagĩkũmagĩrĩria ũragĩrwo nĩ andũ. Oh, ona kaba gũtigwo nĩ mũthuri ũkĩra gũkuĩrwo kĩũndũ kĩu nĩ kĩũru. No ona ũngĩkĩra Ngai nĩ wega tondũ ona ndathiĩ Samaka hĩndĩ ya mathiko mathaa-inĩ rĩu maugaga atĩrĩrĩ, ĩ tũtirĩ mũciĩ ti macakaya-inĩ. Mũthuri ũyũ ararĩ kĩndũ kĩũru biũ. Biũ ona ndiũĩ marahotana na mũtumia ũyũ. Me mami magĩcoka makiuga Ngai ona mamu wa mũici rĩ nĩ akiugaga ũguo. Na hĩndĩ ĩyo mũthuri ũyũ nona athikwo nĩ bishop igana erĩ tondũ nĩo mũthuri wakwa ararĩ mũhonoku ararĩ o mendete Ngai. Ona gĩtũmi gĩa kũnyenda tondũ ndĩ mũini na ndĩ mũhoi rĩu nĩendete mũndũ ũramũkuhĩrĩria kwĩ Ngai ũndũ ũcio arĩ naguo willing-inĩ ĩyo yake. Arabu gũthũkia mũno rĩ mũmũgũthi na ngari niĩ ona nyonaga ta Ngai ndũramwo nĩ Ngai ta maka augaga atĩ niĩ ndathire ndatwarirwo borithi na ndiararire ndarutire ngiri igana rĩrĩ rĩmwe ahĩtũkaga na rori ĩ speed nyitĩte mwana ũũ rũhuho rũgoka na nĩ mweri ũmwe mũthiru atakĩohirwo na atagĩko ohwo nĩkĩ na hatirĩ ũndũ mũru eka hatakĩrĩ ũndũ Ngai ngũgũtarĩria ngwĩre atĩa na mũthenya ũyũ ũngĩ arĩ wĩra hatakĩrĩ ũndũ mũru eka ruo nĩni ndarĩ naruo rori anyonaga agekĩrĩra speed harĩa speed ĩrĩa ĩkũhĩtũka nayo ĩndũ nyitĩte kana ũguo ũragatwara mĩpĩkĩ ũthi wĩra nĩũĩ niĩ ndambire gũthiĩ wĩra mũthuri wakwa akua thikũ ithatũ ngĩanjia gũthiĩ wĩra atakĩ kĩndũ ndatigĩrwo ndatigĩrwo ngiri magana matano na mboga ikũnia rĩmwe na nduka yakwa yarĩtwo indo ciothe ĩgatigwo cumbĩ mũtheri rĩu kĩo ngũkwĩra yarĩ nene eke ngwĩre mũndũ ũcio ahĩtũkaga na speed nyitĩte mwana ũguo ngona akĩathiĩ rungu rwa rori na kwĩyata gũtirĩ cira wanacirwo mũthuri wakwa ũcio no ithuĩ tũikara naguo. Cigana nũ wanairwo? Nĩ ũrĩa mũndũ athitangagwo nĩ ũndũ gũthiaga wathitwo ũkaiga ĩtagwo kũiga bũndi ĩyo naiga bũndi it's over hatirĩ ũndũ wathire na mbere. Koguo nĩ kũmenyekanaga mũndũ ũrĩa wamũringia. Ona kwamenyekanire mũthenya ũcio tondũ nona rĩrĩa amũgũtha ngari nĩ yakorwo hau amũgũthĩra nona thigari nĩ ciamũria koguo rĩrĩa thigari cionire mwĩrĩ nĩ ciamenyire nĩ wamũgũtha koguo within mathaa merĩ arĩ mũnyite. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wĩnayo kũrĩ father in law? Ndũmĩrĩri ĩrĩa ingĩra baba na mami rĩ no akorwo andũ nĩ mamonirie nĩ mandigĩra nĩ ndatigĩrwo indo magĩthũkio meciria tondũ ndimoĩ mahana ũguo. Niĩ no ndĩmere tu maũndũ mau mothe ti mega mau mothe manjĩkĩte na ona korwo no kũmohera rĩ niĩ ndiguaga ngoro yakwa ĩna ũritũ nao tondũ niĩ nyonaga ti kwenda kwao na tio biũ. Niĩ no ndĩmere tu mami mwĩna baba na rĩu na sister-in-law cia mũthuri wakwa korwo tu no mwende mũreke tu tũcokie thayũ wa Ngai mũgokaga gũkũ mũgacera ngamũrugĩra tũikare tu ona thayũ oro ũguo ũrĩa Ngai endete. Niĩ mwĩ kũrĩa mũrĩ niĩ ndingĩigua ũritũ ngoro-inĩ yanyu ona ngĩmũrugĩra ona baba rĩrĩa arokĩte niĩ ndathire ngĩmageithia othe baba akĩrega kũngeithia ndirĩ ũndũ ndĩmwĩkĩte niĩ ndiũĩ gũcokeria mũndũ ndiũĩ kũruma mũndũ angĩkorwo he ũndũ ndanakĩmwĩka rĩngĩ ũguo athiĩte akahakana mbeca ciake nĩ njũĩ nĩ ciũrĩire nyingĩ tondũ nĩ ngiri magana matano ona nĩ akanire akĩra mũtungatĩri ũyũ atĩ niĩ mũgũnda nĩ wakwa na tini ndakwendeirie koguo no ũgũrire rĩngĩ njiguaga ũgũrire rĩngĩ mirioni ĩmwe mbeca icio ciothe baba ciorĩra tũhũ tondũ nĩ ahakana kũingĩ ciora no ikorwo ikĩmũtura tondũ nĩ agereire ũritũ mũnene nĩ ageretie kũnyingata akageria gwĩka maũndũ na gũtirĩ ũndũ ũrĩ wanakinyanĩra. Niĩ ngũmwĩra tu rĩngĩ Ngai amũigĩte tondũ ena mĩaka kĩndũ arorete na ite ngũmwĩra tu nĩ kanya Ngai amũhete nĩgetha tũiguane tondũ Ngai endete andũ othe. Niĩ ndũmĩrĩri yakwa nĩ niĩ ndiguaga ũritũ ngoro-inĩ yakwa harĩo niĩ no ndĩmendete tondũ njiguithĩkaga ti kwenda kwao na ndihotaga gũkua ũndũ tondũ rĩrĩa ũguo mũndũ akomaga kĩroto-inĩ mũthuri wakwa rĩrĩa okire kĩroto-inĩ rĩ ngĩmwĩra andũ marauga nĩ ũkuĩte niĩ na niĩ nona wĩ muoyo ngĩmuonia nginya mũndũ ahĩtũka ngĩmwĩra ta rora kwanja ta ũrĩa arauga atĩ nĩ ũkuĩte na nona ndũkuĩte akĩnjĩra niĩ ndiakuire ndagũthirwo nĩ ngari ngĩthiĩ Kiambu na ngĩthondekwo na ngĩhona ndĩrona ũrĩa ahana hĩ ngĩkena ĩ ngĩmwĩra na baba wanyu rĩ marekire ona no marenda kũnyingata gũkũ akĩnjĩra baba rĩ nĩ ndĩrerire guka amũkanie ngĩmwĩra ũrereire guka kuona nĩ akuire mũthuri wakwa akĩ disappear a disappear rĩ nyonaga kĩũritũ kĩarĩ ngoro-inĩ kĩruo kĩingĩ rĩ nĩ gĩathirire thaa icio ndaranĩri nake. Koguo rĩu niĩ no njuge tu niĩ maũndũ marĩa ngereire ndikoragwo nginya na hinya wa gũkũruma ona ũngĩnjĩra njikaraga oro ũguo. Niĩ no ndĩmere arĩa rĩu ngereire nĩ mahete courage ya kũmenya Ngai mũno na gwĩtĩkia Ngai koguo ona mathĩna mau no mega rĩu niĩ nĩ ndĩmoheire biũ ona korwo moka tũrĩane tũnyuane na ũndũ ũyũ maweherie moka gũkũ ngamatuĩra avocado makainũkia ma feel nĩ kwa mwanake wao na nĩ kwao tũrĩ main na peace. Tondũ ĩyo noyo njega. Ndingĩenda kuona baba nginya ohetwo atĩ gũthiĩ nĩ arohirwo, nĩ arekire ũna, ena mĩaka mĩingĩ, ĩyo nĩ mĩaka ya kũheka gĩtĩo. Ingĩenda tu harĩa arĩ aikare na thayũ, kĩrĩa kĩorire atigane nakĩo tondũ ũndũ ũcio ahakire marĩ o mamũrĩe tu. Tũiguane tu oro ũguo tondũ niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Hakiri ciakwa ta rĩu kũrera ciana ici, kũhũnia tu ciana. Ciana matereire mwanake wakwa gĩthomo gĩo. Nĩndatonyaga form one, mbia cira hau, form two ndathomire kĩndũ. Ndamahingagĩra nyũmba, ngagũra mũtu wa ngima ũrĩa mũnene, ngamera ũyũ mũtũre mũkanyua cũrũ rũcinĩ, ranji na hwaĩ-inĩ. Rĩu ngathiĩ, either mũndũ nĩ ũkaga kũreke ngũtware kwa mũndũ fulani agũteithie, ngagiĩka gũthiĩ na ndigũteithĩka. Hĩndĩ ĩyo ciana no irĩrĩa na inyuĩ, rĩu ndona ũndũ mũhũthũ nĩ matige cukuru magaikara mũciĩ. Rĩu mwanake wakwa, mwanake wahĩtũkĩte wega, ndathomire kĩndũ, nĩ arakĩrĩkirie form four. Bahati mzuri rĩ, ararĩkirie na D plus. Aya angĩ nĩ mathomaga mũno, ciana ciakwa nĩ ihĩtũkaga biũ, rĩu mandekie ici ingĩ ithome. Na mandekie rĩu, mandekie, mareke rĩu ndere ciana, mamandekie, mandekie, mandekie thomithie ciana, na kana ndanamahĩtĩria manjohere, niĩ mareke tu thayũ, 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 tuikare na thayũ. Mĩaka ĩtano ũtoĩ thayũ nĩ kĩ, nĩ mĩingĩ, nĩ mĩingĩ tu, nĩ mĩingĩ. Ona gĩtũmi gĩakwa gĩa kwaga kũrwara tondũ rĩu ni nani maita marĩa kĩũndũ gĩoka nĩ ũkuona ndathiĩ ngurunga ta karariga, ngahoya ngahoya ngainũka. Nĩ ũkuona ndathiĩ kanitha ndĩ wiki ndarĩa ngĩhoya. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte rĩu ndikorwo na moritũ manene na ndirwaraga pressure. Tondũ ndagĩtarĩ rĩrĩa ndathire akĩnjĩra nyanjie kũnyua ndawa rĩ, ndamwĩrire niĩ ndingĩcinyua. Matukũ makwa makinya niĩ ndikagia Ngai, nĩngathiĩ. No thaa ici kũnjĩra nyue ndawa cia pressure niĩ ndingĩhota. Rĩu yakwa ĩkontrolĩkaga tondũ nĩ hoyaga mũno. Rĩu ingĩmera tu macoke mũciĩ ũrĩa twaikaraga, macoke gũkũ tondũ nĩ kwa mwana wao na niĩ ndĩ mwana wao na matingĩhota ona kũngana, thakame ndĩngĩkanĩka. Moke tu twana twakwa tuone cũcũ, rĩu monaga guka wao makora, monaga baba wao makora, atĩ angĩhĩtio nĩ cũcũ wao harĩa egũtonya nyũmba na ahinge to moĩ ũkũninwo. Rĩu kaba ũndũ ũcio ũngĩthira, ũthire tu tondũ niĩ gũkũ ona niĩ ti gwakwa. Indo ciothe nĩ cia Ngai, no moke tũikarage o ũrĩa twaikarire. O ũguo tu, niĩ ndirĩ na thĩna nao tondũ mananduga wega, mami ananyonia wega wake, ta mami akangua wega na tũgaikarania wega. Niĩ before mũthuri wakwa akuĩte ndioĩ ũru wa mami kana wa baba, ndoĩ o wega wa bamĩrĩ itũ. Koguo niĩ no njuge tu Ngai amahotithie mariganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku tondũ nĩ njũĩ baba nĩ aumaga njorua agoka, anacina tigiti agaconoka tondũ he hĩndĩ okire na akĩmomorera nyũmba ĩyo muonire njerũ hau. Nĩgetha mwanake wakwa areka kĩgeranio Monday rĩ, kĩa KCSE rĩ, niĩ ndokĩririo nĩ bu bu bu. Nyũmba yamomorirwo na matharau na andũ rĩu meroreire bara. Nona haha nĩ highway-inĩ koguo Nissan ĩrarũgama ikerorera na ningĩ kĩũĩkaine kwĩrwo Ngai kwa mũini ũcio kwamomorwo guothe. Ĩndĩ amwĩrĩithia nĩ arauga nĩ ekũmũingata ũcio nĩ ekũra. Na ũririkane he andũ maigĩrĩire mbeca igũrũ rĩa mũgũnda ũyũ wakwa magũre. Rĩrĩa ndathire kwa registrar, mũthĩni wa Ngai no ateithagio no tũndũ ndahotithirio gũthoma akĩnyonia arĩa maigĩrĩire. Rĩrĩa ndoire karamu akĩnjĩra gũtiagĩrĩire ũguo, thiĩ wĩke search ũmame. Koguo kwĩ andũ maigĩrĩire already, he mũndũ ũigĩrĩire 400,000. Already haha nĩ hot cake na nĩ amonetie no amaingate. Rĩu sample yarĩ njega ya kwambi kũmomora, rĩu harĩa nĩ ĩmomoreire. Ĩkĩmomorwo yothe, amomora akĩgũra ndawa ĩrĩa thũku biũ, akĩhũra thara ũrĩa wakwa wothe ndawa ĩrĩa ya gũbuthia. Mahũa mau muonire me hau matemangĩtwo mothe. Yani ndatigirwo kĩng'eũ, rĩu Nissan ciokaga cinjĩroreire. Rĩrĩa rĩu kwamomoragwo ũguo rĩ, ngĩhoya Ngai akĩhe hinya, ndathiĩ ngĩkora baba hau ngĩmwĩra baba wĩ mwega? Ĩĩ. Akĩngirĩra, ngĩmwĩra brother in law wĩ mwega? Akĩnjĩra nĩ kwega, ngĩmwĩra nĩ mwokire wĩra? Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo andũ mandigicĩirie hau ĩ, tondũ andũ aingĩ moragia kũmomorwo kana gwĩke ũguo magũre, aingĩ nĩ a kũgũra. Ndirĩ mũndũ ona mũngĩũrũra haha muge ũkũigua andũ aingĩ mendaga magũre tondũ nĩwona nĩ kũndũ he handũ hega. Rĩu niĩ ngĩambata Nĩcemania na mũthuri ũngĩ mũkũrũ nĩwe waheaga tũ idea tũingĩ ũrĩa ngwĩka. No mũthuri mũkũrũ nĩwe mũrata wakwa, mũthuri mũkũrũ biũ, ona hĩndĩ ĩyo athiaga na mĩtĩ, akĩnjĩra ũkorwo na ihenya Rĩmuru ngũtware gwĩ county commander ũguo watiga makĩmomora tondũ ngũthiĩ gũthitanga borithi ĩrĩkũ na akĩmomora headman haha ĩ ũrĩa headman harĩa gwake mũthĩ witũ rĩ haha koguo ũgũthiĩ gũthitanga kũ. Ngĩthiĩ ndĩ fair ngĩheo lift ĩkĩnginyia Kĩmende, ndirakinya Kĩmende ngĩhoya mũndũ wĩ hau ahe igana rĩkĩnginyia Rĩmuru. Nginya Rĩmuru mũthuri ũyũ e tigiti no mũthĩni. Hau he ka-Mpesa ke hau ngĩra mũndũ wĩ hau reke ngũtigĩre thimũ ĩno yakwa ũhe ciringi magana maigana matatũ nyambe nginye kaũndũ geke gakĩ kĩ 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 akĩhe magana matatũ ngĩmũtigĩra thimũ tũgĩthiĩ na baba wĩ county commander. Niĩ ndakinya rĩ na mũthuri ũcio rĩu wandeithagia ngĩra county commander niĩ ndoka tondũ ndatiga nyũmba yakwa ĩkĩmomorwo. Ngai agĩteithia a realize ire nĩ ĩrĩa njikaraga ona akĩnjakĩra ĩramomorerwo kũ Kaguĩ akĩhũrĩra OCS wĩtagwo Njoroge, nĩ OCS kana nĩ mũnene wa thigari borithi Uplands we nĩ mũnene wa borithi rĩu nginya ciĩ gũkũ akĩhũra gũkũ ehũrĩra niĩ ndikwenda kĩrĩro gĩa atumia ndigwa kĩngore haha gĩkĩ gĩkorwo gĩ kĩa mũico hũra thimũ Kaguĩ ũteithio ũrĩa wothe mekwenda tũmahe manyitwo othe acio batha-inĩ wake na arĩa othe mekũrũgamĩte hau. Rĩu nĩguo gwekirwo niĩ ngiuma gwĩ county commander gũka gũkũ kwarĩ ũtukũ ndakinya gũkũ gwakwa kĩndũ thaa ithatũ cia ũtukũ koguo rĩu nĩ kũrokerwo gũkĩroka rũcinĩ thigari hatirĩ ũndũ cingĩ ciekaga nĩ niĩ cietereire nginya ngĩmenya county commander e hinya ciarũgamĩte hau cinjetereire nginye gũkinya ũguo ngĩingĩrio ngari mbaũ ciamenyekanĩte kũrĩa ciendetio mabati kila kĩndũ koguo rĩu niĩ ciathire ikĩnyitwo ciothe cikĩambatio Uplands OCS etagwo Njoroge cikĩambatio Uplands andũ othe makĩnyitwo arĩa magũrire baba akĩnyitwo nĩ gwerirwo rĩu county commander augĩte baba ohwo hatarĩ baĩni. Baba nĩguo anjĩrire ndeke ake nyũmba na ndakohwo. We ta mũciari waku ũngiuga atĩa? Ngĩmwĩra ĩ baba ndigũkũrĩhia thara wahũra ndawa. Ndahandĩte maboco maingĩ ma gũtamba agĩbiĩka mothe, yani ndabiĩkĩirwo kwarĩ kĩharo. Ngĩmwĩra icio ciothe ndigũkũrĩhia no nyũmba njokeria tondũ nyũmba ĩno tũkĩmĩaka yarĩ anake magimara rĩ magayanio nĩ baba wao maikarage kũndũ kũrĩkũ kũu. Baba akĩnjakĩra nyũmba na agĩcokia. Nĩ athiĩte hathara nyingĩ mũno tondũ nona amomora eroreirwo nĩ andũ acoka amĩaka ũĩ no akorwo ndanamũ affect na maũndũ ta mau no nĩ amenya tu ti kwenda gwakwa. Ndiatigirwo ndĩna wĩra, ndirĩ ng'ombe, ndikĩrĩ na macani na ciana nĩ waicio. Niĩ ona ndonire Ngai tarĩ kwenda enda mũthuri wakwa mũno aramwarĩra kĩrĩa gakũrũ karathiĩ form one ti kaba angĩareka gathomathome kagĩe wĩra amuoe. Ngĩona ta Ngai enda ũcio niĩ areka anjigĩra kĩmũrigo ngue arĩ niĩ. Ngĩanjia nginya kũmena Ngai. Kĩũndũ kĩu kĩarĩ kĩritũ ndona nderaga Ngai we wamũ favour oke niĩ ũndigĩre ũndũ ũrĩkũ. Rĩu ngwĩra baba tu mau ndanamũgereria ti kwenda gwakwa nĩ oko ndarĩ na oko gwitũ twĩ ũhoti ingĩamũtigĩire gũkũ guothe no ũthiĩ no rĩu ndiũĩ kũrĩa ingĩtwara ciana. Ĩĩ. Ĩ mwĩroreri nake ũkũmwĩra atĩa? Mwĩroreri ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra rĩ, ũngĩkona mũndũ nĩ akuĩrwo nĩ mũthuri, be a best friend kũrĩ we. Ũngĩkona agĩthugundĩrwo ũru, eherera. Matigage kũhĩtũkaga mũndũ kana nginya andũ anyu makariganĩrwo. Ikaragai mũkorania atĩrĩrĩ, ĩ ng'ania witũ tondũ nĩ atigirwo rĩ, aikaraga atĩa narĩ mũkoni mũndũ nĩ wa bata tondũ rĩu ũtiganagĩrio nĩ andũ othe othe ona mũrata narĩ ũmwe ona kũrĩ ĩ Ciro witũ tondũ aikaraga kũu kũhana atĩa. Rĩu niĩ ndĩheaga hinya ngahũrĩra mũndũ ngamwĩra kũhana ũkona kũrĩa ĩ ndimũ wa mĩhĩrĩga hau rĩu na ũkona nginya maũndũ maku ndũkwĩra kĩ andũ aingĩ na mwĩroreri wothe ũngĩkona mũtumia atigwo na ciana hĩtũkaga hau ona ndũkauge maũndũ maingĩ ona mwĩre ĩ ũrĩ kwega ĩ ngwenda gũgũkuona ĩ o ũguo ĩ ona kana kana benjũ ĩ gaka benjũ yani ona gũkenia ciana icio ciatigwo rĩu mũmenaga ciana ciana ikemena ikeikaria. Niĩ no njuge tu mwendage mũndũ wothe watigwo mũkamũroraga na ndũkaneke mũtumia wa ndigwa ũru ona ũngĩkona arathugundĩrwo ũru we ũra na magũrũ maku eherera ũndũ ũcio tondũ tũtũraga na maithori day night ũkarigwo gwĩka atĩa na ti kwenda gwitũ. Koguo kaba tu Mũkaroraga kũrĩa kwĩna ciana cia ndigwa, mũkamaroraga wega. No na nene mũngĩkareherwo cira wa mũtumia wa ndigwa, ũrorei na ũhũthũ, mũtikamwĩre athiĩ ethe wakiri eke mau mothe ona mũngĩnjĩra njethe itangĩki mũndũ ndangĩhota. Reke ona kũgĩe na ũndũ mũtumia wa ndigwa kĩhoto gĩake kĩrĩroragwo ona ihenya ũndũ ũyũ ũkehera. Tondũ the more aragucĩria ũndũ, the more athĩnagio biũ agatuĩka mũthĩni wa mũico. Rĩu niĩ ndarĩ mũndũ wĩhotete, rĩu ndĩ mũico biũ. Rĩu no njĩre mwĩroreri angĩkorwo tu hena mũndũ wa wendi mwega arũgame nani, no andeithie ũndũ ũyũ ũkinye mũico, njokere mũtũrĩre wakwa ta ũrĩa ndarĩ, ona ti ũcoke ta wa kawaida, yani rĩu ngĩe na thayũ wa ngoro, menye kũrĩa njikarĩte rĩu ndĩna thayũ, ndietereire kũmomorwo. Ciana ciakwa no mahoya Ngai ndeithia nyũmba ĩno itũ ndĩkamomorwo, ngitĩra icenjie mahoya rĩu ciugage thengiũ Ngai nĩ watwĩkĩire. Yani tu o tũgĩe na climate ya peace, thayũ noguo tũngĩenda. Rĩu niĩ no njĩre mwĩroreri wakwa mũndũ ũngĩenda kũrũgama nani andeithĩrĩrie tu ũhoro wa cira ũyũ ũthire narĩ ngĩe na thayũ wa ngoro, ciana ciakwa rĩu cithome, tondũ ona gũkĩrĩhĩra ciana macukuru irĩe inyue, ũndũ ũcio no thĩna mũnene mũno. Na tiga nĩ macira maya, ũndũ ũcio warĩ mũhũthũ mũno kũrĩ niĩ tondũ nĩwona nduka yakwa yakĩrĩ nene, ndĩ mũndũ ũĩ gwĩthũkũmĩra, niĩ marketing ona ĩkoragwo ĩ thakame-inĩ. Niĩ ndĩ mũndũ ũtarĩ mũthĩni ona hanini tondũ Ngai nĩahete hakiri, meciria, nĩ njũĩ kũrutĩra wĩra. Ona andũ arĩa manjũĩ, ona ũngĩmera mathĩna mau nĩmongereire matingĩtĩkia. Nĩ njũĩ kũhitha, ngeragia kũhithahitha tondũ the more wona mũndũ nĩ mwega ũkamũhutĩria hanini, thimũ nginya ndagakuoera. Rĩu ngĩmenya ndirĩraga andũ maũndũ makwa, ndĩrĩikaraga Ngai ahe gathabuni na maguta ndethamba, ngathiĩ ngetha tũũndũ. Rĩu no njuge tu mũndũ wothe tu Ngai amũhũthĩre tu, mũndeithie tu mũtũrĩre wakwa ũkorwo wĩ normal. Niĩ nĩ njũĩ gwĩcarĩria, ndĩna mũgũnda, nĩ nyendete kũrĩma, no njokie wĩra ta ũcio, ciana ciakwa narĩ rĩu kuma rĩu cithome. Yani tu niĩ ndĩ mũndũ ũtarĩ wa gũtindĩkwo, nĩ njũĩ gwĩcarĩria na niĩ nĩ nyendete kũruta wĩra. Niĩ no hoe tu Ngai ahũthĩre tu o andũ ake, mũtũrĩre wakwa rĩu nginyanagia hau, njikare mũtũrĩre normal, mũtũrĩre ũtarĩ na kũmakamaka. Kũmakamaka gũkũ ti kwega tondũ hatirĩ hĩndĩ njikaraga atĩ ndĩ sawa, no ngoragwo ngĩmakamaka. O ũrĩa mũndũ angĩhutio nĩ Ngai, niĩ Ngai ahũthĩre tu andũ amarĩrie na mũgambo wake, meke ta ũrĩa Ngai we angĩenda. Ũguo noguo ingiuga. Ĩĩ. No ũkorwo ũgĩcokera namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 720 575. Ĩĩ. Marĩtwa kũrehe? Eh? Marĩtwa kũrehe u? Rachel Wanjirũ. Rachel Wanjirũ. Ĩĩ. Ũndũ ũcio no ũndeithie mũno na mwana wakwa rĩu agimare na thayũ. Ũmenye tu at least mwana waku nĩ egũthiĩ kũgimara, kũmũgũrĩra ka mattress kerũ, tondũ maũndũ maya rĩu mokaga ũgakoma hakiri rĩu ndwĩciragia, wetagĩrĩra o kĩrĩa gĩkauma. Ĩĩ. Nĩ twaigua ũgĩtwĩra wĩ mũini. Ĩĩ. Ĩ hihi wĩinaga nyĩmbo irĩkũ? He rwĩmbo rũmwe ndoĩkaine naruo, rwathakaga Inooro, na nĩ referee wathakĩire wa mbere, rwaugaga ciana nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Ĩĩ. Na rĩu latest rũrĩa ndĩrainire rugĩte atĩ thĩna ũcio waku no ũhote kũũma, ndũngĩũringithania na mũndũ ũrauma thĩ ĩno. Bathi yake nĩ yakinya na ndĩngĩthiĩ ĩtarĩ nake. Hau nĩho mũico wake ndangĩhota kwĩhonokia. Ngai aheire hĩndĩ ĩyo ya my husband. Rĩu no rĩu thaa ici rĩu ona ndiendaga gũtinda ona ngiuga ndĩ mũini tondũ mathĩna marĩa ngereire no nyone ta ndĩraconorithia Ngai ngiuga ndutaga wĩra wake. Rĩu nditindaga ngĩenda kuga ndĩ mũini tondũ mũini mathĩna marĩa ũragerera nĩ makĩrĩte. Yani nĩ ta ũraconorithia Ngai ũkiuga wĩ mũruti wĩra wake. Rĩu ndiendete gũtinda ona ngiuga, no ciĩ YouTube, ũngĩ search Shiro Connection, Shiro ya SHIRU, nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa hau. Shiro. Ĩĩ Shiro ya SHIRU, ũcoke wĩkĩre kiugo connection, ũgũciona hau ciothe. Ĩĩ. Ĩno nĩyo kaburi yake, ndakorire arũkanĩtio haha hakaunangwo, nĩũĩ hararĩ haharaganio nĩgetha mũgũri agĩũka akore hatirĩ gaburi. Rĩu nĩkĩo njohaga ũũ na kawaya, ndĩrona nĩ kabaindingi, ngoha ũguo, no nginya rũbaũ rĩ, ndakorire hatirĩ. Oh, mendaga gũtuĩke gũkũ gũtiarĩ kaburi. Gũtirĩ gaburi. O ũguo nona rĩu ihahũ iria hahũranĩtio nacio na to nini, nginya irima gwĩkĩrwo ndawa, maũndũ maingĩ ũngĩũra onawe, nĩ harĩa ũmaga tu na Ngai, tondũ rĩu ndwĩthiĩ. Rĩu haha nona nĩ ngeretie kũiga mũtharaba ũcio ũguo, na ngaha maintain, na ngera mwathani haikare oro ũguo. Rĩu naho harĩa nĩ ha kaburi ka guka. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, nũ waharaganagia? Niĩ ndakoraga o ũtukũ ngĩkora hatirĩ na karũbaũ gaka gakĩrĩte ũũ. No rĩu tũbati tũtũ nĩ tũtige, ngĩoya gabati gaka ngĩkaiga, tondũ rĩu ũngĩkĩra ciana ciaku, ngĩkaiga tu oro ũguo ngiuga Ngai andeithie rĩ, nĩ ngeria mũhunjia gũthiaga atĩa hande mũtharaba. Rĩu ndakũria hatirĩ, ndiamenyaga. Ĩĩ. Ndiamenyaga. Na mũgũnda ũyũ mũikarĩte mĩaka makĩria ya? Mũthuri wakwa nĩ aikarĩte mĩaka almost 25 years, tondũ aumire okire gũkũ e mwanake mũnini mũno, o arĩkia college. Nĩ atũrĩte gũkũ amanĩnjĩte o wothe nginya o kũu, kũrĩa nĩ kwa headman. Kũrĩa. Ũcio wothe warĩ mũgũnda wa father in law, nginya o kũu. Rĩu ĩĩ, nĩ mũgũri wa baba. Rĩu ga 50 by 100 karĩa ngũkwĩra twendirie nĩ gaka, ndũona haha gakinya? Rĩu arĩa nĩ arĩa, ũyũ nĩ imba ĩno rĩ, nĩ ũrĩa baba ciarĩte ito ciume yake na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ, ciume ci ciothe hamwe, tondũ baba nĩ eherera, na ehereire na ngoro theru. Haha oka gũcenjia ndiũĩ gwathire atĩa, tondũ already ona yothe no moĩ title ciarĩ ciume ciothe. Rĩu haha penire yao nĩyo yauma, atĩ yakwa ndĩnauma. Atĩrĩrĩ ngũrie, kuma haha mũthuri waku haha mwagairwo mũgũnda rĩ, nĩgetha rĩu hathiĩ process ĩyo ya icio title kuma rĩ, na haha mũthuri waku oka gũkuĩra rĩ, nĩ ta period ya ihinda rĩigana atĩa? Nĩ period ya mũthuri agĩkua harĩ period ya mĩaka 2 kuma twagaĩrwo, aya nĩo maregaga kũruta mbia cia title, akamathita cibũ. In fact amathitaga, gũkũ gwitũ nĩ kwa magegania, amathita ainũka rĩ, ũyũ mũthitũ akamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkĩhũrire, nĩ ũgĩthire nginya gwa cibũ wathita ĩ, rĩu nĩkũ kũngĩ ũgũthiĩ? Mũthuri wakwa agekũnja. Rĩu nona mũndũ ũtarĩ kĩndũ, e tũmathĩna tũingĩ mũno ageragĩra, tondũ korwo mũthuri wakwa arĩ na hinya rĩ, nĩgetha twendie twaugire atĩrĩrĩ, ĩ matirarega kũruta mbia cia title, mbeca citũ tũkuoya tũrutithie title nginya ciao ciauma rĩ, cikare ũguo njiguaga cigũka wakiri, makagĩra na mbia, o process itũ yume. Maita marĩa mũthuri wakwa athitangatĩte gwa cibũ na ruo rũingĩ, matingĩtarĩka. Ũndũ ũcio ũnduraga, ũkona nĩ tonaga ũndũ ũkahanĩka, ĩa tũtige twĩ safe, no ndarame, tondũ nĩ 2 years atũraga athiaga gũthitangana, tondũ yake already nĩ arĩhĩte survey wĩtagwo Kĩoge. Na agĩkua nĩguo arauga akuire ĩ mũhuko. Akuire ĩ mũhuko. Aringirwo nĩ ngari. Agĩringwo nĩ ngari, ngĩrigwo ka ngari ĩno yũĩ nginya kũhitha mũndũ yaringa. Thara-inĩ na akĩhitha, ũndũ borithi cioka citionire kĩndũ. Ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa ĩrenda kũmomorwo. Ĩĩ nĩyo kũrenda kũmomorwo guothe. Na wamĩakire rĩ, mwamĩakire rĩ nyũmba ĩno? Mũthĩ akĩhurũka rĩ, twamĩakĩte mĩaka 3 mĩthiru. Koguo nĩ ĩikarire ta mwaka ũmwe ĩtarĩ mabati nginya ici mbaũ cia kũratha ikambia gũta irabutha. Nĩguo twa decide rĩu tũkĩendia hau tũkĩgũra mabati. Ĩĩ. Ĩno nĩyo kũrerĩkana nĩ gũkombora mũkomborete. Ĩĩ ĩno nĩyo kũrerĩkana nĩ gũkombora, ndĩ mũkombori niĩ. Igoti rĩũĩ ndĩ mũkombori. Ĩĩ. Na rĩrĩ, ũkiuga rĩu harĩa weragwo atĩ yani ũtinĩrio 50 by 100, ũkauga habatiĩ gũkorwo ge gatagatĩ wa nyũmba. Ĩngĩtua rĩu gũtinio kũringana na ũguo nĩ ta ha nginya ha? Nona haha rũbaũ rũrũ rwa hwaiti rũkĩrĩire, mũgũnda ũcio 50 by 100 kumana na hau thutha wona rĩ, yakinyaga haha rũbaũ rũkĩrĩire, koguo yatinagĩrio hau. Mwena ũyũ wĩ kwene, na ũrĩa ũngĩ wĩ gwakwa. Rĩu ĩngĩambindire, Yatũranio ũguo na gatagatĩ. Ĩĩ yatũranio na gatagatĩ, nĩguo augĩte mbere gwa cibũ, tondũ nĩ akĩrĩtwo ndangĩngana. No nona igoti-inĩ rĩu akiugire ndĩ mũkombori. Rĩu ĩngĩatũrĩirwo harĩa, na nona ndũngĩtĩkĩra. Rĩu yambindaga makanjĩra atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩre mendanĩrie gũkũ guothe nginya na nyũmba ĩrĩkũ, mũgũri agũre nyũmba ĩhana o atĩa, mane mbia, thiĩ ngagũre kũngĩ. Ĩĩ nĩguo idea yarĩ yao. Ndoka gũkũrehera broti tũrakorwo tũkĩendia. Broti ĩno ti ya kambuni aca, ĩno nĩ broti ya mũndũ kĩũmbe, na broti ĩno nĩ ya mũigana wa 40 by 80 na ti broti ĩmwe aca, ici nĩ broti igĩrĩ ciĩ mwena wa Thika Makongo, na broti ĩno tũtiramĩendia goro, tũramĩendia thogora wa ciringi 3,800,000. No ĩyo nĩ bei ya kwaria, na broti ĩno harĩa ĩrĩ ĩ hakuhĩ mũno mũno na rami, tondũ harĩa tũrĩ na harĩa broti ĩno ĩrĩ nĩ handũ hakuhĩ mũno, nĩ mita ciahinga mita 20. Na nĩngwenderera gũtwarĩra thabarĩ ngũkĩrie bara nĩgetha nguonie broti ĩno tũrakĩarĩrĩria rĩ, broti ĩno ĩha. O ta ũguo ndakwĩra mwĩroreri, broti ĩno nĩ kĩndũ mita 20. Wakĩigwo nĩ ngari hau, mũndũ akĩraga bara ũguo ũgoka mwena ũyũ ũngĩ wa bara, na broti ĩyo tũrarĩrĩria nawe rĩ, broti ĩno ĩ harĩa mabati-inĩ marĩa ma blue. Broti ĩyo nĩyo tũrakwenderia na thogora wa 3,800,000, na broti ĩyo title deed ĩ ready, nowe yetereire. Toguo ndakwĩra broti ĩno kuma harĩa ĩrĩ na gũka harami-inĩ ona ndũngĩnina makĩria ma ndagĩka ĩmwe, nĩ amu nĩ handũ hakuhĩ mũno. Na ndakwĩra o rĩngĩ, ĩno ti broti ya kambuni aca, ĩno nĩ broti ya mũndũ kĩũmbe, nĩ broti thuthurĩtie wega na ngauga nĩ ngũkũrehera, na ndiendaga kũhĩngĩca erori akwa. Niĩ ndĩ mũndũ ũndiraga na ma na kĩhoto. Niĩ no ngwĩrire wĩhe hinya na maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra. Amen. Niĩ nĩ ndĩhokete Ngai, nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũtungatagĩra na hinya wakwa wothe, na nĩ njũĩ niĩ Ngai nĩ mwega, tondũ tiga nĩwe ingĩanarwara depression, pressure ĩngĩanagũtha biũ, angĩkorwo ngĩthiĩ thibitarĩ thikũ ici ingĩ ci mbere ndiahotaga kwĩyũkĩria ngĩthiĩ thibitarĩ nĩguo ndĩrerwo ndĩna 200. Ndĩrona Ngai ũrĩa control-ĩte. Ngai nĩ o ũguo tu nĩ njĩtĩkĩtie Ngai tondũ nĩ amenyereire nginya hau, mĩaka ĩyo ti mũhũthũ ũtarĩ wagĩa thayũ. Ĩĩ. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Waiga mwana areka kĩgeranio kĩa arekire grade 9? Ĩĩ arekire grade 9, no rĩu mũkũrũ nĩ arĩkĩtie form 4 na agĩka computer, nĩ athiĩ kũmwĩkithia computer, no ĩ mũciĩ, no nĩ kũu mũciĩ, rĩu nake ũmũcokete nĩwe ũrarĩkirie grade 9. Na no ũbatiĩ kũgimara. Ĩĩ, na nona marathiĩ Monday, na rĩu ndĩna ũyũ wĩ grade 7, na ndĩna wĩ grade 4, na gaka ke grade 1. Gaka we baba wagatigire kena mwaka ũmwe na mĩeri. Ĩĩ. Ngai agũtũmanĩra na maũndũ mothe tũkwĩhoka. Ithuĩ tũrutaga witũ twĩ ta andũ tũgatigĩra Ngai kũrĩa kũnene ateme njĩra na atũme maũndũ mothe magĩrĩre. Nĩguo, nĩguo. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũgayana rũgano rwaku na ithuĩ. Thank you. No Thank you. ũkĩgĩe na mahinda mega. Thengiũ na inyuĩ Ngai amũrathime, tondũ ndiramũĩ, o kũrĩa mũrereirwo rũgano mũroka na mwathĩka mwakinya, nĩ nguga ritho rĩa Ngai rĩkoragwo rĩrorete kũrĩ ũrĩa mũthingu, na matũ make makoragwo mategeire ũrĩa wothe mũthingu. Koguo ritho rĩa Ngai no rĩona mũgĩũka, na nĩ njũĩ he ũndũ ekũmwĩkĩra oro na inyuĩ. Ĩĩ. Thank you.